Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũgĩkuona ũguo nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No mbere ngũtwarĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mwaria wa thirikari Cyrus Oguna augĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe thirikari nĩ ĩkũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa ũheani wa ũteithio wa irio gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. No na kũrĩ ũguo Oguna nĩ augĩte atĩ kũng'ethanĩra na thĩna wa ng'aragu no nginyagia Akenya metĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Karibu karibu kabisa. Kaunti-inĩ ya Narok akĩheana ũteithio wa irio nyũmũ kũrĩ aikari ma matũũra ma Olpopongi na Olkurto. Mwaria wa thirikari Cyrus Oguna augĩte kaunti ĩno nĩ imwe cia kaunti 23 iria kũratuĩka igũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ. Lakini kuna sehemu zingine za nchi hii ambapo kwa kipindi zaidi ya mwaka mmoja hajawahi kupata hata kuona mvua. Kwa hivyo hali ya ukame ipo, na vile bwana county commissioner alivyosema, kuna kaunti hizo zote ambazo ziko na matatizo ya kuna kaunti hizo zote ambazo ziko na matatizo ya upungufu wa chakula. Oguna agĩtarĩria gĩtũmi kĩa thirikari gũtiga kũheana mbeca iria ciatũmagĩrwo arĩa mabinyĩrĩrĩkĩte. Augĩte thutha wa thirikari gũkorwo ĩheanĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.2 nĩ ũyũ kumana na thĩna wa kwaga network na itũmi ingĩ, akiuga ũteithio ũyũ werekeirio iria-inĩ iria iraheanwo ibinda-inĩ rĩrĩ. Lakini ikawa kwamba hiyo pesa wengine hawapati. Hawapati sio kwamba majina yao hayakuorodheshwa pale, lakini kwa sababu nakuta labda mzee hana simu na ile pesa inamlenga kwa simu yake. Sasa kama hana simu, basi ni ile pesa haizi fanya nini? Hawezi pata. Matũũra matiganĩte ma kaunti ya Taita Taveta, aikari aya marĩte raini nĩguo o mũndũ eyonere mũtu wa kũrugĩra ciana, ũteithio ũrĩa ũretetwo nĩ kĩũngano kĩa Red Cross kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria icigo-inĩ itiganĩte. It's a very dry area. The rains are not there. I'm sure there's a lot of famine around it. And any food going to this district is going to help the people, definitely. Even if it's a small, I mean, if you are distributing 1,000 packet, it's only 1,000 family which are going to benefit. Some of the small intervention that we're proposing to have is even provide high protein pellets just to save some of the animals, especially where that forms the breeding stock for a few of the farmers that can be helped. Aikari maugĩte mĩgũnda yao nĩ yomire thutha wa kwaga mbura imera 4 mbĩtũku, na rĩu kĩrĩa mebokete nĩ ũteithio wa mũtu kuma kũrĩ andũ ma wendi mwega makaruga ũcũrũ mũiria monete ũndũ ũngĩ. Shida tunayopata ni kubwa, shida maji, shida njaa, ndovu wenyewe wamezidi, wametuathiri sana kila siku. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Mũrĩithi. Aciari othe arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra imwana ciao thutha wa kũgererio mũtaratara-inĩ wa irua nĩ morĩtio mehũge na macigitĩre igĩthiaga na mbere na kũhona kũrũmĩrĩra tharĩkĩra iria cianjĩrĩirie kwĩyumĩria matũũra-inĩ kũrĩ ciumĩri na arĩa maragimara. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya ica ikuhĩ kũrĩa imwana 3 mwena wa Kĩbĩbĩri iria itwarĩtwo thibitarĩ wa JM igĩkwĩrwo nginyagia atĩ nĩ ciatukanĩirie irio na bangi. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Julius Karaithi wa Mũnene nĩ ũrĩ na ũhoro ũyũ mũno. Kĩmera-inĩ kĩrĩa o mũciari aiguaga arĩ na ũkũngũĩri wa kũiyũkia njamba mũciĩ kũgerera mũtaratara wa irua rĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ, gũkirĩte hau watharĩkĩra kũrĩ imwana iria iragimara na iria ciumĩrĩte, wagagu ũrĩa wanjĩrĩirie gũtabanio matũũra-inĩ kũmwe nĩ njama ya anake. Na rĩu twacokeria mũciari mwana wake, nĩ athiĩ amũtirithie makinya o marĩa tũkoretwo tũkĩgweta haha, tũmatarĩirio na hĩndĩ ya semina me hamwe na mũtiri wake. Nĩ tũrathiĩ tũthiĩte na mbere na kũhũthĩrĩria ũndũire witũ, no ndĩmahoe mũno makorwo magĩcoka, magerie gũcokia, tũgerie gũcokia rũĩ mũkaro na magerie kũmathĩra Ũgĩkũyũ. Thutha wa gũkorwo marĩ iganda-inĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire thikũ 9, nĩ kumbũkĩte atĩ kũrĩ na imwana iragererio mĩnyamarĩko ciainũka mĩciĩ kana ciagimarĩra mĩciĩ aciari matakũmenya. Amwe marekora makĩrikio ũhũthĩri-inĩ wa kĩahinya wa ndawa cia kũrebia, amwe magatũngio mbara ya gĩtugutanio, na angĩ gũkundio irio iria cia ũrathoni nĩ mbatoni ya nyanake iria ciagĩire ũndũire ũyũ gĩtĩo. Nĩ tũthomete nao, nĩ tũrĩkĩtie, mwana nĩ erorerwo, no kũheo irio. Ahone. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kũrĩ imwana ithatũ itũũra-inĩ rĩa Wanjohi Nyandarua iratharĩkĩirwo, ũmwe aratũngio mbara, ũngĩ aratembũrangĩrwo nguo na indo ciake cia gũkomera iramundio mwaki, na wa gatatũ arekwĩrwo arekĩrĩirwo irio bangi-inĩ, kĩrarakĩte athuri na atongoria a ndini na ndundu ya athuri aramati kĩa Mũmbi marenda ũndũire wa Irua ũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩwagĩrĩire. Tũcokie mĩtaratara ĩrĩa a maithe maitũ macokaga, irua rĩa mwana wa kahĩĩ nĩ rĩkũgacĩra na mĩciĩ nĩ ĩkũgacĩra. Hiyo maneno ikome na ikome kabisa, hata ikiwa ni Kikuyu taboo, hiyo tutakuja kuchange immediately from today because we are now living in a digital life. Maabitha a borithi nĩ manjĩtie kwĩtana na imwana iria irakinyanĩria tharĩkĩra ici, na aciari marorio mahingũke maitho na kũrangĩra ciana ciao. Athuri a kĩama hamwe na a ndini marathing'ĩrĩria irua rĩtabanagĩrio kũrĩ imwana igũkundio kĩrĩra gĩa kũmaka hatarĩ kwenderio guoya. Thirikari ĩgĩe na jukumu ya kwaria ũhoro wa bangi ici inyuagwo na ndawa cia kũrebia, na magerie mũno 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 makĩria kwarĩria ũhoro ũcio nĩguo tũ come up and they may even join us in teaching and other things nĩguo tũteithie bũrũri witũ wa Kenya. Mwana ũyũ rĩ amũige hakuhĩ na athuri nĩgetha harĩa harĩ athuri agathiaga o agĩtaragwo, tondũ athuri nĩ marĩ ciama cia athuri, ona aramati a thingira nĩ makoragwo na kĩama, nĩ marĩ mwaki wao. Ona kũrĩ ũguo irua rĩrĩ nĩ rĩkinyanĩire na njĩra ĩgwete kũndũ gũtiganĩte na imwana kũneanwo moko-inĩ ma aciari thutha wa kuma kĩganda. Koguo aciari nĩ maiyũkĩtie irua rĩa athuri rĩa kũrehe kũrĩ athuri na nĩ tũkenete. Na athuri moe wĩra wa gũtara ciana citũ kũringana na ũndũrĩre wa Ũgĩkũyũ. Ndĩna njamba mũciĩ na ngakena mũno nĩ ũhoro ũcio, ona nyumagarĩte ũguo nĩ ndĩramenya ona ndathiĩ maũndũ makwa nĩ ndĩramenya kwĩ mũndũ ndatiga mũciĩ na mũciĩ wĩ sawa. Rika rĩa mwaka ũyũ rĩtanĩtio na barabara ya Mau Mau ĩrĩa ĩnyitithanĩtie bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwaka ũyũ ũgũkua imera igĩrĩ cia irua. Thutha wa gũkorwo marĩ thĩinĩ wa kĩganda kwa ihinda rĩa thikũ kenda kwamũkĩra ũtarani wĩgiĩ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩikara, rĩu gĩbarũa kĩnene kĩrĩ na aciari gũkinyũkithia imwana ici makinya marĩa mabatiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao nĩguo matuĩke andũ agĩrĩru na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa mĩciĩ ona bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũno Julius Karĩithi riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndarora ũguo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ti Mike Jenga. Jenga wa Wambũi ũnjĩraga inyuĩ no kwĩhorerera. Kwana atĩa rũcinĩ? Niĩ ndirĩ na kanae. Ngenaga nĩ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ. Inyuĩ Ambũi rĩ. No kwĩhorerera. No thingu na ũhoreri. Nĩguo, nĩguo. No nĩ njoka hau thĩ ngauga andũ makururĩre. Atĩ kĩenjagwo mwene auga. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Nĩguo Ambũi maugaga. He handũ ndĩrandĩkire ndĩrauga atĩrĩrĩ. Mũndũ agĩũka kwĩrenda nyũmba ya ndoro gwaka rĩ. Ndũkamwĩre nĩ kũrĩ ya mahiga na ya mabati na ya mbaũ. Mwĩre nĩ ũĩ harĩa ndoro njega yumaga. Na raithi. Nĩ njũĩ mũndũ ũngĩkũrehera njega mũno na ya raithi. Mũndũ akairwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte. No athomithia kaũndũ rũcinĩ rũrũ. Thank you, kĩharo nĩ gĩaku. Nĩ ũnjokerie mwaro thaa 5 tondũ nĩ tũratanya atĩrĩrĩ. Tũratanya kĩgeranio gĩa KCPE rĩ. Maumĩrĩra nĩ megũkorwo magĩtangathwo nĩ Minister wa Gĩthomo. Ĩĩ, nĩ tũgũkorwo ona hihi nĩ ndĩraigua ta mahota gũkorwo makĩanjĩrĩria kahinda gatarĩ kũnene. Koguo twaikara tũkĩmũ-interruptaga ndũkorie nĩkĩ? Asanti. Kĩharo nĩ kĩanyu. Asanti. Ngatho nyingĩ mũno mũno. Asante. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga gwitũ mwĩ mũtoma njĩtaga Njenga wa Mbũi na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njabaĩra, good morning. Good morning. Ndwakĩhorera mũno weekend ĩyo ta gaka kaihũrĩre. Ĩĩ, nĩ bũrũri ũyũ rĩ. Ndarĩkia kũmenya anga andũ arĩa ega nĩ o anini. Arĩa ega nĩ o anyinyi? Mũno. Na arĩa oru. No no nginyagia ũteng'ere na no nginyagia ũgĩe mĩtũkĩ. Na ũririkane nginya kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ nake ũcio wĩna tũnini nĩ agatunywo inengerwo ũcio wĩna nyingĩ. Nakwĩra. Ta rĩu niĩ kwanja kwĩna andũ ndĩrona ndathiĩ ngĩririkanagia Ngai na ng'ania nĩkĩ ũtarĩ ũramũtunya ũrehe. Na ithuĩ rĩu no nginyagia ithuĩ twĩna nyingĩ, ũkururĩre hau ithuĩ twĩna nyingĩ. No nginyagia tũtigĩrĩre itinanyihanyiha. Hena hena mũtwaria nake rũcinĩ nĩ atũmatheke mũno gĩkĩ ngwĩciria nĩ gĩgũkũhũnia. Anjĩra tũraririe na Ngai weekend ndamwĩra atĩrĩ Ngai nĩwe nĩ ũnyarirĩte mĩaka mĩingĩ ũndathime kũringana na mĩaka ĩrĩa ũnyarirĩte. Ũcio nĩ ekwenda hau nĩho kĩrĩkanĩro kiugaga come let us reason together. Rĩu nĩ Macokanie agĩthekio mũno. ndundu na Ngai wake. Na hau nake mũkoragia na Njoroge wa Gĩthĩnji oiga mbarĩ ya Mbũi matiĩkagwo atĩa? Ambũi wa mbere matiakagwo macũrũ. Good. Wa kerĩ kĩenjagwo mwene auga. Na arĩa angĩ meragwo ambũi arĩa marĩ mũkuru. Ĩĩ. Wenda. Ithuĩ tũkĩrĩ mbarĩ ya ambũi a mbarĩ ya mbu na mbarĩ ya mbu ithuĩ no ũthingu na ũhoreri. Njega mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrania ciũria. Mũndũ akarũgamĩrĩra mabũrũri maigana thĩinĩ wa kenda kenda mĩaka 16. Kambuni international Kambuni yetagwo ĩrĩa yarĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa thĩ ũhoro wa njanjo ĩtagwo Sanofi Pasteur. 15 years. 16 years. 16 years. Ndĩ CEO. Wĩ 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 CEO wĩigĩrĩre wĩna wĩigĩrĩrĩki wa kĩgĩna kĩigana atĩa mbeca iria wa controlaga ũra control? Bilioni 3. Bilioni 3. Region. Okay. Mĩaka 16. 16. Controlaga bilioni 3 o mwaka o mwaka o mwaka. Ũhũre 3 billion times tũkũmwĩra marĩtwa. Tuĩka CEO wa bengi kũndũ njiguaga atĩ Njenga wĩ CEO wa bengi na nĩ ũrĩ ngombo ĩkoragwo rungu rwaku ngombo. Mbeca ta cigana mũndũ witũ ũrakontrolaga rĩrĩa ũrarĩ kũrĩa bengi ya Family Bank? Ĩka balance sheet o ũguo kata bilioni 100. Mwaka. Gagagĩkũrio gagoka bilioni 100. Ũgakũria. Ũgakaruta harĩa 25 Ũgakaruta ge- ũgakaruta 25.6 ũgagĩgakinyia bilioni 100. Hĩndĩ ĩyo ta mĩaka igana? Ĩ within a period of 5 years. Mĩaka 5. Ĩni. Koguo tũngĩambĩrĩria na Njenga no gũtũkũria. Na gũkĩrĩ kangĩ gakĩrĩ kũrĩa KCB tũgakĩmĩrora mabũrũri matano na treasury ĩkĩrĩ ng'ima rĩ nayo yakĩrĩ na kĩgĩna ta deposit bilioni 150. Na loan book tũgakĩmĩruta bilioni 79 tũgakĩmĩtwara 120 na profit tũgakĩmĩruta bilioni 7 ĩgagĩthiĩ bilioni 12. Ĩ mbere ya family. Haya, rũgama hau. We nawe kũrĩa Coca-Cola wagũĩ mabũrũri maigana na kĩgana kĩigana atĩa? Mũthuri ũngĩ nake wĩtagwo Karanja nawe ũkarũgamĩrĩra Coca-Cola. Niĩ na niĩ ngakorwo ndĩ mwendia ũũ ndaigua mũkĩaria ũhoro wa ndoro. Njenga. Ndoro ĩyo no tũmĩendie. No yoneka he handũ ĩngĩonekana. Tũgũkĩmĩthondeka. Tũthondeke ndoro na tũmĩendie. Na tũthereme. Okorwo nĩ ngwendia thonda nginya kũndũ gwĩtagwo Chemulingot. Nĩkũ kũu? Kũndũ gwĩtagwo Tangulu Bay. Ũrathiĩ ũgakora andũ matarĩ na nguo no nĩ ngũmenderia marori matatũ ma thonda na nĩ makanyua. Kũu nĩ Baringo kũrĩa kũrarũo West Pokot. Ngĩendia kahũa Kenya, ngĩendia kahũa na iria rĩa Nido Uganda, na ngakorwo mũtaarani thirikari ya Uganda thĩinĩ wa Presidential Investor Round Table, na ngera thĩna wa Uganda ũrĩa mũnene nĩ kwaga ID. Nĩ mũramenya Uganda 15 years ago andũ matiakoragwo na ID. Ũngĩendire passport ume nja wa Uganda mũndũ andĩkagĩrwo marũa nĩ cibũ ũthiĩ kwa immigration. Andũ matiarĩhaga magoti. Nĩ hĩndĩ ĩyo metagĩrĩra mbeca kuma kwa donors na IMF na nĩguo magĩa thĩna. Thĩinĩ wa ndundu ĩyo nĩ kwarĩ andũ atatũ a kuma Kenya na nĩ ithuĩ twataraga President Museveni. Tũkĩmera kaũndũ ka mbere ga kũrogota mbeca o mũndũ nĩ aheo ID bũrũri ũyũ na mũndũ akorwo na pin ta mũkenya. Na thikũ ici nĩ ũiguaga matitindaga magĩtangwo mũno nĩ makoragwo marũgamĩte. Ngĩkiuma ngĩanjĩrĩria kambuni ĩtagwo Stan Consulting Group Limited. Kambuni ndara kuma mũndũ mũnini ũranjĩrĩria biacara nginya ona iria cirathondeka baida ya bilioni 90 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndwara thutha hanini. Ĩĩ. Rĩrĩ ũgũkorwo ũkĩrutĩra kambuni ici wĩra na nginya rĩrĩ ũrĩtara mũtongoria wa Ũganda Museveni. Ĩĩ. Ũra control kĩgĩna kĩigana atĩa gwa kahinda kau? Nĩ ũramenya rĩu niĩ ndĩ mũtarani nĩ acio nĩo ene ta rĩu okorwo nĩ government ya kĩrĩa rĩu billion nĩcio menacio na niĩ nĩ kũmonia mĩtaratara ĩrĩa mangiuma thĩna-inĩ. Ndoka ta rĩu wĩra ũrĩa ndutaga no bwana Mũnyĩrĩ tũĩgaine tu na marĩtwa tũtirakoretwo twarutania nake. Bengi ĩrĩa nene ndĩ thĩinĩ wa andũ arĩa ma providaga services ona thimũ ĩyo ũratũmĩra ona acio ngoragwo thĩinĩ wa market ũrĩa mũnene ũteithagia harĩa makinyĩte na harĩa marorete. Kwoguo na ndikwenda gũcigweta tondũ ndĩkĩrorete mwena wa ũteti, tũtitukanagia, koguo haha no mũhaka tũka balance na no ndĩrakĩmarutĩra wĩra. Koguo ndingĩenda kuga haha kambuni na rĩtwa. It's okay. Tũrenda kũmenya rĩrĩ, warora nĩ ta kĩgĩna kĩigana ũrona gĩkĩhĩtũka. Nĩ ũraigua okorwo he kũndũ tũra advise kambuni ĩra run trillion thĩinĩ wa marketing budget nĩ kuga atĩa? Ĩyo no ĩhote ona gũteithia bũrũri ũyũ tondũ okorwo baida nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka bilioni 80 nĩ mũramenya nĩ ĩrĩkũ ndĩraria ũhoro wayo. Ĩĩ, no ũrĩa tũtangĩgweta. Tingĩgwetwo. Ona Ũgauga bilioni igana, rĩu rĩu maũndũ na tũgateithia nginya mũndũ ũrĩa mũnini. Atĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩnyũthi gĩake nĩ arenda kũhingũra branch ithano na athereme. Mũndũ wĩna TV ndaririkana some 12 years ago tũkĩanjĩrĩria na mũndũ na agĩtherema andũ nĩ acio tũrateithia. Ũgakora andũ ta aya metagwo mendagia irio cia ng'ombe, tũgatara mũndũ na agekĩra structure ĩrĩa yagĩrĩire na akahota gũtherema. Tũgatara mũgĩkũyũ ũrĩa ũtetĩkagĩra gũtiga wĩra wake, endagia na no arenda gũtherema, agatherema agekĩra structure, akandĩka andũ, tũkamabundithia makanyitĩrĩra wĩra nake akahota kumĩra. Rũgama hau, rũgama hau. Koguo athuri acio aya twĩ nao haha, na ũguo nĩguo tũrĩka, nĩ tũrehaga athuri, atumia, mũndũ wothe ũrenda kũrũgama. Nĩ tũkoretwo tũkiuga mũno mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, thĩinĩ wa Kera, thĩinĩ wa Ndurumeni, atĩ capacity to gũthiĩ gũkĩra rũcinĩ mwĩkĩre mũndũ tondũ nĩ ararumanire wega mũno atĩ wui ararumanire ma tũrakena, no ndarĩ na capacity. Capacity acio nĩ athuri ũraigua o ũmwe wao ũmwe bilioni 3 o mwaka, ũcio ũngĩ nĩ hakuhĩ bilioni 100 o mwaka, ũrĩa ũngĩ tigo nĩ ũrĩa ataraumũkania aratara makambuni mareka hakuhĩ ha trilioni, matigĩtie tu hanini makĩrũke trilioni. Koguo capacity nĩguo tũrenda kwarĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Njenga ũngĩnjĩtĩkĩria ona Kenya Investment Strategy, Investment Strategy 2013-2017 ũyũ ũrona haha na nĩ atĩa ease of doing business na ranking ya Kenya ndarĩ thĩinĩ wa hau. Nakuru County the first strategic plan ya gwĩkwo na State House controller ũmũthĩ ũyũ our first governor Kenothia Mbugua ũyũ ũrona haha Dr. Stanley Karanja nĩwe wekire the Nakuru we want. Rũgama hau ndagĩtarĩ. Thank you. Rũgama hau. Rũgama ũguo. Rũgama hau. Na tũrerwo ona rĩrĩa president araragia na athuri na by the way nĩ wega Njenga tũtanathoma kiugo, ndeto cia athuri itiaragio nĩ atumia. Na itiaragio nĩ mũndũ ũtararĩ kuo, ona ithuĩ Njenga no tũraria tũtirarĩ kuo. No ũru nĩ atĩ thikũ ici andũ marauga tũraciguire na athuri. Tũraciguire na athuri, tũraciguire na athuri. Tũthagumie. Tũthagumie thimo 27 kamũhari ga 17 na 18. Thimo 27 kamũhari ga 17 na 18 rauga cuma nĩ ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ, naguo noguo mũndũ mũũgĩ ohĩgagia ũrĩa ũngĩ. Mũcehi wa mũkũyũ nĩ arĩaga matunda maguo, ndungata ĩrĩa ĩmenyagĩrĩra mũmĩathi nĩ ĩheagwo gĩtĩo. Nĩ kiugo kĩa Cuma. Mwathani. Cuma nĩ ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ, naguo noguo mũndũ mũũgĩ ohĩgagia ũrĩa ũngĩ. Mũcehi wa mũkũyũ nĩ arĩaga matunda maguo, ndungata ĩrĩa ĩmenyagĩrĩra mũmĩathi nao nĩ ĩheagwo gĩtĩo. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Thimo 27 kamũhari ga 17. Santi, santi. Rũcinĩ rũrũ twĩna cuma iria ithegethaga iria ingĩ. Njamba ya wĩra tũkĩanjĩrĩria. President nĩ aracakaire. Rĩu icio no twarie ũhoro wĩgiĩ quality ya atongoria arĩa tũthuraga. Quality ya atongoria arĩa tũthuraga maita maingĩ gũcenjania kĩndũ kĩgima na gĩkũgi. Kiugo kĩa Mwathani. Twĩna ndagĩtarĩ Moses Mwangi, karibu sana. Thank you mũno. Rĩu gĩtwĩre tu no ndagĩtarĩ Moses. Nĩguo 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 ũyũ no Daktari Moses Ndũng'ũ wa Mwangi akuma Murang'a. Andũ a Murang'a mamũĩ Dr. Moses wa ciĩko na thayũ. Okay. Nyendete thayũ mũno na nĩ ndageithia mũthikĩrĩria wothe handũ warũma kuma Nyĩrĩ nginya Naikuru na mũno kuma Murang'a. Ĩni ndĩkĩgeithania kũrĩa Mathioya njikũrũkĩte ũguo njũke Gakangĩma njũke Kĩharũ kũrĩa gwitũ Maragwa, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Maragwa. Ũngĩgerera hau no marigũ. Njigua kwĩ marigũ wega mũno. Ũngĩheo meru mega mũno. Okay. Kuma hau tũgĩthiĩ Kĩgumo tũthiĩ kũrĩa Kandara na tũringe Cania tondũ mũhaka witũ na Kiambu nĩ Cania, mũhaka witũ na Nyĩrĩ nĩ Mũgono. Andũ acio othe ndamũgeithia na ndoiga atĩrĩrĩ, Dr. Moses gavana ũrĩa ũroka wa kerĩ mũndũ mũirũ. Thank you. Ndagĩtarĩ Moses. Kahinda nĩ gakinyu. Na tũtakĩrĩ hau gagĩtwethaga twahota gũkorwo twĩna mwakenya wa nũkahotana nũkahotwo. Gĩ twĩna mũthuri ti Peter Munyĩrĩ. Karibu sana Peter Munyĩrĩ. Asante sana ndĩtwa Ihũra na Mike Njenga. Karibu. Ndacokia ngatho mũno kũrĩ inyuĩ na Inoro TV nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩta. Njuge economist Peter Munyĩrĩ nĩ akwenda kũgeithia aikari othe a kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. Ndĩmere ndĩ gũkũ thĩinĩ wa Inoro TV kwarĩrĩria ũhoro wa wagĩrĩru wa kũrĩa tũgũtwara Nyĩrĩ itũ. Na njoke njuge Nyĩrĩ ndĩrĩ na ũru. Mbere nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ njega mũno makĩria, na njuge economist Munyĩrĩ nĩ mũkĩũĩ atĩ kĩhumo nĩ kũrĩa gwĩtagwo Nyana, kũrĩa Mathĩra, kũu nĩkuo ngĩciarĩirwo, ndĩ mũrĩmi wa chai kũu, ona mũgũnda ngarenga na ngaka rĩenderio rĩa chai. Chai ũrĩa ũngĩ tũrakĩũrĩma kũrĩa Magutu, na tũrarĩ na mĩcemanio na andũ a chai. Ngacoka rĩu ningĩ to kũu mĩgũnda nĩ yakĩnyihire mũno, ngakĩringa kũrĩa Kamatongu, kũrĩa Mũiga ward, rĩu nakuo kũu nĩkuo mũciĩ ũkĩrĩ. Na rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũgũcira wega, nĩ tũgũcokanĩria, tondũ Nyĩrĩ ndĩngĩrekereria ĩkorwo ĩrĩ harĩa ĩrĩ. Twamenya atĩ Nyĩrĩ nĩyo ĩna per capita kana ĩrĩ andũ athomu mũno, manyitĩrĩire thirikari mĩaka mĩingĩ. Ĩgacoka thĩinĩ wa map ya Kenya na maũndũ magĩkĩka nginya hĩndĩ ya Mau, kworagio Nyĩrĩ ĩroiga atĩa. Na rĩu nĩ tũkinyĩte harĩa andũ ona matiroria Nyĩrĩ ĩroiga atĩa. Nĩkĩo ndĩ haha njokie kĩũria kĩu na ndĩmwĩre debate ĩno nĩ ĩrathiĩ wega, tondũ ona Ndĩritũ wa Ihũra na Mike Njenga nĩ manjũririe kĩũria kĩu, na niĩ ndĩroiga Nyĩrĩ ndĩngĩrekwo ĩkorwo ĩrĩ harĩa ĩrĩ. Na professionals othe ndĩmũ challenge, mwathiĩ na kũrĩa Nyĩrĩ nĩ mũrona ũrĩa kũrĩ, ĩtĩkĩrai kumĩra tũgĩe na muungano ũmwe nĩgetha Nyĩrĩ tũmĩige harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ. Na nĩ ndĩrakena tondũ kũrĩa machinani, ona kũrĩa tũrarĩ Gĩtugĩira, ona Ichamara, ona kũrĩa mwena wa Kĩmbo, kana o kũrĩa Kamĩrũri tũrarĩ thĩinĩ wa weekend ĩno. Ndĩraiguire andũ makiuga nĩ marenda ũgarũrũku na Nyĩrĩ nĩ mũnyĩrĩ, marenda economist ũikaire na ũgũtwara Nyĩrĩ yao ũrĩa Kĩbakĩ onanirie bũrũri wagĩrĩire kũrũgamĩrĩrwo. Ndacokia ngatho mũno. Njoke njuge thĩinĩ wa ũtongoria na ũkũria na ithomo, niĩ economist ti kwĩigĩrĩra nĩguo ndĩ. Nĩ ũgũtwĩra. Nĩ ũgũtwĩra. Asante sana. Ndagĩtarĩ Stanley Karanja. Ĩĩ, thengiũ mũno Njenga na Nderitu na entire Royal Media Service, Kimuri na Inoro. Ndigĩtagwo Dr. Stanley Chege wa Karanja kuma mũciĩ wa kana mũnene Naikuru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ndĩ mũkenu na ngenda gũcokeria andũ a Naikuru ngatho mũno nĩ wendo ũrĩa menaguo na ũrĩa tũnyitanĩte nginya haha tũrĩ. Dr. Stanley Karanja aikaraga Naikuru town, nĩ mũndũ wa Nakuru Town East, na ndĩ mũteti wa Naikuru ĩyo. Na maũndũ tũkwarangagia haha mothe nĩ ndĩmoĩ tondũ 2013 ndarũgamĩte senator, 2017 ngĩrũgama mũmbunge, na ngĩkorwo ngĩthoma maũndũ maingĩ tondũ ndĩ professional. Na he kĩũria ũkũnjũrĩtie mathaa mangĩ twĩ keheri-inĩ, professional nĩkĩ mathiaga ũteti-inĩ? Na no ngũgĩcokia ihinda rĩngĩ, no rĩu ngĩcokeria andũ a Naikuru ngatho nĩ ũrĩa manyitĩrĩire thĩinĩ wa all the 55 wards, the 11 sub-counties. Na ngĩcokeria andũ ngatho andũ a St. Francis arĩa ward tũratindire nao ira. Ndaikũrũka ũguo hwaĩ-inĩ, ndĩraikũrũka ndĩrahĩtũka na ici na ndĩrathiĩ kũndũ kũngĩ gũtarĩ bara thĩinĩ wa Naikuru biũ, kũndũ gũtaurĩte mbura ũra engage 4 by 4. Kũndũ gwĩtagwo Kilos na kũndũ gwĩtagwo Kahurũko, na andũ acio maratũtuga wega mũno na tũracira maũndũ tũngĩka na maranjetereire mũno na tũraria maingĩ nao. Niĩ ndĩ Dr. Stanley Karanja, ndathomire degree ya mbere ũhoro wa jamii, gũikarania na andũ, tondũ Njenga na Nderitu niĩ ona ũngĩnuma ndirakaraga, na nĩ ũndũ thomeire. Koguo mũmenyage no ũthomithio ũrĩa ũtarĩrakaragĩra andũ. Voters, mũmenye ũyũ nĩwe wanyu na nĩ mũkwenda mũtongoria ũrĩa ũrĩikaraga na inyuĩ, public participation, na akamuonia na mũkaranĩria nĩ atĩa. Ngiuma hau ngĩthiĩ na mbere ngĩka marketing na ngĩka PhD in business, nĩgetha nĩ atĩa tũngĩteithia andũ aitũ, nĩgetha onokorwo nĩ ndoro tũngĩmĩũmba atĩa tũmĩendie tũhote gũthondeka mbeca. Ngoretwo ndĩ mũtarani thĩinĩ wa maũndũ megiĩ mbeca, mathabu na ũhoro wa wendia na gũthondeka mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire. Nakuru County, ndĩmacokerie ngatho na njokerie the ever first governor wa Nakuru County. Nĩonire ndarĩ wa bata 2013 2014, akĩnengera. Hĩndĩ ĩyo ndarutire strategic plan igĩrĩ cia bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ngĩka ya Kenya Investment Authority, na njokerie mũndũ warĩ kũu MD Dr. Moses Kiara, akĩnengera wĩra wa gũ structure investment cia Kenya na global investment iria cingĩũka Kenya. Nake Kinuthia Mbugua, our first governor, akĩnengera gũthondeka strategic plan ya county, all the 10 county departments iria twĩtaga ministries thĩinĩ wa county, na tukĩhota gũthomithia andũ a Naikuru arĩa othe mandĩkĩtwo from principal officers, directors, chief officers nginya at the CEC, mawaziri ma county, nĩ atĩa tũkũhota kũnyitĩrĩra Naikuru ĩno itũ ĩthiĩ, the Nakuru we want. Tũgĩthondeka kĩonekia kĩu, na kĩoneki kĩu nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ndĩrarũgama Naikuru County kĩhote kũhinga. Na ngacokerie nginya athuri a kĩama, Council of Elders a kĩama, nginya ahorio nĩ ũrĩa maronirie wendo mũnene mũno. Tũrarĩ nao thingira wa iregi. Ndĩritũ nĩ ũkũrĩtie nĩa mararĩ kuo. Mwena Kĩgoci. A Kĩgoci, agaithuma Njenga Mũngai, athuri aingĩ mũno, Mũthee Manyara onake tũrarĩ nake na kũu, Speaker Kairũ, athuri aingĩ mũno, leader director wa youth wa kĩama ũgwĩtwo Mũtahi, tũrarĩ kũrĩa na tũrathikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri. Nĩ mwĩtĩkĩri- Na ngenda gũcokia ngatho mũno, tondũ kũndũ guothe ndĩrathiĩ Naikuru andũ marauga nĩ thengio mũno nĩ kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ. Na ngenda kwĩra Mount Kenya yothe atĩ Naikuru, mwathiĩ Nyeri, mwathiĩ Kiambu, kũrĩa andũ othe magaga ũikaro, Naikuru nĩkuo Mũgĩkũyũ ethaga harĩa angĩtheremera, na nĩ andũ aingĩ mũno. Koguo ndĩ Naikuru ndĩranyitĩrĩra Mount Kenya yothe, nĩyo ĩtagwo diaspora, kũu nĩkuo mokaga. Koguo Nderitu, mũndũ ũgwĩtwo Njenga, kũrĩa mwanjĩrĩria gũtinania tũthanju, mũtikagũtinana tũthanju tũrĩa mũtangĩhota kũrĩma, mũgaikũrũka Naikuru na tũkamwamũkĩra. Kũu nĩkuo Mount Kenya kũrĩa yũkaga gũtongera. Na andũ a Naikuru nĩ ngũmacokeria ngatho nĩ ũrĩa manyitĩrĩire na makĩnjĩtĩkĩria ndũgame governor 2022 na kĩama kĩa Jubilee, na hau nĩho tũrĩ. Santi, santi. Na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma njigue ngĩ-envy kana ngĩrirĩria mũno gũkorwo ndĩ mũikari wa Naikuru, tondũ ndarora ũrenda gũtuĩka governor, ndagĩtarĩ, mũndũ mũgima ũkoretwo athiĩte ikĩro icio ciothe. Tũracoka o hau ũikarĩte, by the way, tũraĩ na mũthuri ũngĩ nake ũrenda gũtuĩka senator wanyu, ũrarĩ former CAS o hau. Ndathikĩrĩria rĩu ũguo nĩguo tũraria ũndũ wĩgiĩ capacity, ũkanyitĩrĩra 3 birioni o mwaka, wagĩra kĩ politics-inĩ ũtangĩikara o kũu kũndũ mũtaragiana na andũ, kũndũ andũ matekwanjia kũgĩra nginya mbica wĩ four ũka kuga rĩu ona mũndũ ũrĩa ũrenda gũtuĩka gavana witũ, wagĩra kĩ ũrenda gũtongoria andũ a Fort Hall ake? Nĩ kĩũria kĩega, na reke njuge ti hĩndĩ ndambĩrĩria. Kamũrimũ gaka, akorwo nĩ kamũrimũ gakĩnyitire rĩ, kanyitire mwaka wa 2010 rĩrĩa twagĩire na katiba njerũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a Mũrang'a tũkĩnyitana hamwe, atongoria a siasa, atongoria a business na arĩa marĩ thirikari-inĩ ya Mwai Kĩbakĩ hĩndĩ ĩyo, tũgĩkorwo tũrĩ a mbere tũgĩthondeka organization ĩtagwo Murang'a County Initiative ya gũcokanĩrĩria andũ aitũ nĩgetha Murang'a, actually Murang'a, siasa cia Kenya, Murang'a nĩ kwĩrugagĩrwo. Rĩu ngĩũka 2013. Ngĩrũgama gavana, ngĩtuĩka namba ici igĩrĩ. No ũndũ ũrĩa mũnene mũno, niĩ ndĩ ndagĩtarĩ, na ithuĩ twĩ marĩgĩtarĩ nĩ tũrakarĩte mũno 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 mũno, tondũ 60 years, mĩaka 60 kuma tuona independence, ũrigitani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no kũgwa. Mũndũ arwara mũno, ũkona andũ aingĩ marorete India. Na rĩu kahĩĩ karĩa na kairĩtu karĩa kohĩgĩrĩire mũno, arĩa manyitaga ĩ mwamoria marenda gũtuĩka kĩ, moigaga marenda gũtuĩka kĩ? Nderitũ. Ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũngĩ arenda gũtuĩka cardiologist, neurosurgeon. Twĩna marigĩtarĩ ogĩ, no health care system itũ ĩgakorwo ĩ thĩ mũno. Ithuĩ marigĩtarĩ, niĩ mĩaka mĩingĩ ndĩ national treasurer wa kĩama kĩa marigĩtarĩ Kenya mĩaka 10, tũkaranĩria na thirikari nĩgetha tũthondeke ũrigitani. Andũ arĩa me mbunge, motion iria itwaragwo nĩ cia kũgũithia health care. Ta rĩu he organization ĩ haha ĩtagwo KEMSA, ndarĩ kuo ndĩ director, tũgĩthondeka wega KEMSA Act na tũgĩthondeka governance, ũrĩa tũngĩgĩa na governance njega KEMSA, tondũ rĩrĩ KEMSA o ĩno ĩiyĩtwo ĩkaiywo nginya ĩyo condoms. Ĩyo reke ngwĩre. Warĩ kana wĩ director? Ndarĩ kuma 208 nginya 2012, na bodi ithatũ ciarĩ thutha. Ĩmwe yabunjĩtwo nĩ Charity Ngiũ, ĩrĩa ĩngĩ ĩkabunjwo nĩ Professor Anyang' Nyong'o. Niĩ ndarĩ nominee wake hĩndĩ ĩyo twaingĩrire. Tũgĩthondeka na tũkiuga governance nĩyo problem. Ndũngĩtuĩka CEO, ndũngĩtuĩka headmaster wa thukuru ũngĩkorwo ndwĩ mwarimũ. Tũkiuga CEO no nginya akorwo e pharmacist, na KEMSA ĩkĩrũgama, ĩkĩheo global awards cia excellence. Yacoka yoka yakarabicwo hau ũguo, yathũkio nĩgetha andũ maiye, nĩkĩo ĩrairwo. Ũngĩrora KEMSA kuma 20 2008 nginya kĩndũ 2014 yarĩ njega mũno, no thirikari ĩno ĩkuo, angĩkorwo harĩ ũndũ ĩhagũrĩte, nĩ kĩndũ gĩtagwo governance. Rĩu niĩ ngĩhotha thiĩ Mũrang'a, ndĩ ndagĩtarĩ, tũthondeke ũrigitani. Na andũ a Mũrang'a nĩ moĩ, mathiaga thibitarĩ makainũka matarĩ ndawa. Thibitarĩ nĩ irabatara ndawa. Ndawa nĩ Dr. Moses, daktari ndiye dawa. No magĩkũrega. Ti kũndega mandegire. Kana nĩ kura wairwo? Ti kũndega mandegire. Kaitiaiganire. Reke ngwĩre ũhoro wa ciama ici. Niĩ ndendirie TNA na hinya mũno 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 mũno, andũ makĩnyenda kũrĩa. Tũgĩcoka gũka ka nomination, wabatara wa gũthiĩ wabici mũkanjane ũheo tigiti. Rĩu niĩ ngĩũrĩra, no ndarĩ na ici igĩrĩ. Ngĩũka rĩngĩ 2017, tũkiuma 40,000 kura nginya kura 160,000. 6. Ndombũrĩte mbĩri na andũ a Mũrang'a rĩ, ona Warĩ o namba igĩrĩ. Ndarĩ o namba igĩrĩ, ndarĩ o namba ici igĩrĩ. Ĩmwe angĩona ndũrĩ itherũ. Reke ngwĩre, andũ a Mũrang'a tũrerana 2013 nĩ kũhanda twahandire, 2017 tũkĩrĩmĩra. Mũndũ ũhandĩte na akarĩmĩra maranjĩra nĩ kũgetha. Ũgĩũka 2017? Nĩgetha reke ngwĩre, tũthondeke tuoe Mũrang'a as an example, tondũ health nĩ devolved. Niĩ ndĩ Dr. Moses, ngwenda mũndũ wa Mũrang'a agathiĩ thibitarĩ agathondekwo nĩ ndagĩtarĩ mũkenu, tondũ nĩ mũrore wega, ena indo cia wĩra, na akainũka ena ndawa. Ũrũgama na kĩama kĩrĩkũ? Ah, rĩu na maũndũ mangĩ, na nĩ ũkĩũĩ Mũrang'a nĩyo yakororaga bũrũri ũkagĩa kĩhuti. No rĩu thaa ici atĩ mũhunĩte kũ? Rĩu matiba marĩ kuo, njamba citũ, ona Mau Mau, ona akorwo umĩte harĩa handũ hetagwo Mũnunga, harĩa Kĩnyona-rĩ, harĩa Kĩnyona-rĩ, hau Mũnunga, ũngĩingĩra hau ĩ ũthiĩ nginya Tuthũ, kwĩna ngurunga kũu nyingĩ mũno kũrĩa Mau Mau maikaraga, na kũu tũgakorwo na tourism nene mũno. Dr. Moses ye governor, nĩ ũkĩũĩ Mũgĩkũyũ akiumĩte kũ? Ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ? Ndĩrarũgama na Thabina. Ũrarũgama na meri? Ndĩrarũgama na meri. Wanjĩgĩ nĩwe presidential candidate wanyu? Ĩni, Jimmy Wanjĩga, na rĩu nĩ wa Mũrang'a. Oh. Jimmy Wanjĩgĩ. Koguo rĩu Sabina no oimĩte kũrĩa no mũite no wa Mũrang'a. Mathioya, eh? No wa Kabete. Jimmy Wanjĩgĩ tũkũrurumia Kenya, mũrigo nĩ atĩa gwathiĩ. Koguo andũ a Mũrang'a tuko mũingĩre meri-inĩ. Kwĩna mũiyũro mũnene ũroka, tutabagia kũbagia kũbagia. Andũ othe makoretwo kuo, tondũ nĩo matũmĩte bũrũri ũyũ ũthĩne. Mũndũ ũkoretwo kuo nĩ kũbagia kũbagia kũbagia, twĩkĩre andũ erũ. Na tũrĩũrania rĩrĩ, Njenga, Mau Mau yarĩ Mũrang'a kana yarĩ Nyĩrĩ? Tũrĩrania kĩoria kĩu. Atĩrĩrĩ mũthuri ti Mũnyĩrĩ, nĩ rita rĩaku rĩa mbere. Ĩni. Na tũroria twĩna njenga no no tũroranagie kanda ĩno kaba bengi agĩtũtigĩire itĩ ici tũthiũrũrũkage kũrĩa bengi tũkĩheagwo chai. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Njenga oigire capacity. Oigire kĩ? Capacity. Mawĩra marĩa tũrutĩte maronania capacity ĩrĩ igũrũ mũno. Na ndĩmwĩre atĩ mabũrũri mambataga makagwa, county ciambataga igatuĩka failed county ta Nyĩrĩ on the basis ya capacity ĩrĩa ĩrĩ kuo. Njuge Nyĩrĩ ndĩngĩthira na ĩgwe gũkĩra harĩa ĩgwĩte. Na ithuĩ professionals tũkorwo tũikarĩte nja tondũ rĩu haha rĩ, ti ũhoro wa gĩthurano tũtikoige gĩthurano, tũrauga ũhoro wa andũ. Wathiĩ kũrĩa matũũra-inĩ nĩ andũ ũrakora na nĩ ũrona ũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ ũrona andũ mahotaga kwĩhe irio, mahotaga gũthomithia ciana ciao, andũ marĩ akenu. Ũgakora andũ nĩ mahinyĩrĩirio na nĩ mahatĩrĩkĩte mũno. Ũngĩkorwo we rĩu ta Mũnyĩrĩ wĩna ũhoti na wĩna kĩoneki gĩa gũkua andũ acio ũmakũkithie kuma harĩa marĩ, mathiĩ level ĩngĩ ĩrĩa mũndũ agũkorwo erũgamĩrĩire nĩ wagĩrĩire gwĩka ũguo tondũ thĩinĩ wa politics kana ũteti kana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa Nyĩrĩ ngĩaria cia Nyĩrĩ kĩrĩa kĩmwe gĩthũkĩtie Nyĩrĩ rĩ despite yo gũkorwo ĩrĩ na andũ mena brains irĩ igũrũ mũno na marutĩte mawĩra maingĩ na andũ mena authority nene mũno ya kũgarũrania nginya maũndũ Magaikara haraihu na tũgaikara haraihu ihinda rĩu tũikarĩte tugage politics is dirty. Tũkaugaga siasa tũkũhakwo gĩko, ũkaiguaga wĩ comfortable tondũ nĩ ũrahota kwĩhe irio, nĩ ũrahota gwĩka maũndũ maku, ũkariganĩrwo atĩ thĩna ũyũ wĩ community-inĩ ĩno wothe, thĩna ũyũ nĩ witũ. Tondũ twaraicire na tũkĩambata na tũgĩkinya kũrĩa twakinyire through community support and effort. Na mũndũ wothe ũraicĩte na Ngai ateithĩtie akambata, ũngĩrora back nĩ wonaga wakinyire andũ aingĩ mũno, andũ marĩ low ũgĩkinya kũu ũkinyĩte. Rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩu nĩ rĩu na nĩrĩo rĩa Mũnyĩrĩ rĩa kumĩra ena kĩoneki kĩrĩ igũrũ nĩgetha tũkũkithie kaũntĩ itũ na andũ aitũ matuĩke nĩ mateithĩka kũringana na ũgĩ ũrĩa twĩ naguo na ũhoti tũhetwo nĩ Ngai o ũguo tu na twaũchĩa kũrĩ andũ. Kaũntĩ yũkĩre. Rora ũhoro wa Nyĩrĩ kĩndũ kĩa mbere. Nyĩrĩ wamĩrora ũmũthĩ ũyũ ũrona atĩrĩrĩ, andũ aingĩ marĩ kũrĩa thĩinĩ wa ngirigaca, ngirigaca, agriculture. Ngirigaca nĩyo nyamũ ĩmwe ĩkuĩte population nene mũno itũ. Yet, rĩrĩa ngirigaca ĩyo yekaga wega rĩ, na nĩ tũkũririkana nĩ yekaga wega tondũ cooperatives ciakĩrĩ kuo, ciarĩ kahũa-inĩ, kwarĩ cia pyrethrum, kwarĩ cooperatives ciekaga wega cia iria, kwarĩ kwarĩ animal feeds ciarĩ ciarĩ mathogora marĩ thĩ kwarĩ system ya maketaga iria ũgũkora andũ maikarĩte wega mũno system icio ciothe nĩcio tũrenda kuga twambe tũ fix ngirigacha yambe ĩcoke yarĩkia gũcoka ngirigacha ĩno tũramĩrora kuma mwena wa production ũruti kana ũkũria twoka for instance reke hũthĩre kĩndũ ta nyambe hũthĩre ndĩ woka nĩ ũhoro ũrĩmi wa iria rĩ it is very unfortunate tondũ Nyĩrĩ almost mũciĩ wothe nĩ ũrĩ kagombe kaguo ũgakora iria hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ rĩ ng'ombe kana mũtikai e ng'ombe mĩte ng'ombe tondũ ti wega gwĩta ng'ombe ya mũndũ ũrĩa ũngĩ mũtikai ona ũngĩkorwo ũigĩte Fresian tondũ hau nĩho ũhoti wake ũrĩ nĩ ũraigua na no ũkorwo ĩtuĩkĩte mũtikai tondũ ndara afford gwĩka atĩa kũrĩithia ng'ombe ĩyo na njĩra ĩrĩa ĩrĩ ũka ũhoro wa production ya iria ũgũkora hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ mũrĩmi arĩhagwo ciringi 27 28 iria rita ĩmwe iria rĩrĩa processed rĩumaga ciringi 54 processed milk rĩarutwo butter rĩrutwo ghee rĩtwarwo market ũgakora today mũrĩmi arĩ harĩa 30 kĩndũ no iria rĩrĩa processed nĩ rĩakĩrire ciringi igana wathiĩ mwena ũyũ naguo wa irio cia ng'ombe ũgakora animal feeds ciambatire mũno niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ twarĩkia kuoya thirikari ĩno andũ meharĩrie arĩa maigĩte ng'ombe na almost every homestead ĩna ng'ombe tũgwĩkĩra kĩganda kĩa irio cia ng'ombe nĩgetha tũ control mathogora na quality ya irio cia ng'ombe gĩa county gĩa county tũgũkorwo tũrĩ shareholders tũgereire mũtaratara na mĩbango ĩrĩa ĩtagwo public private partnership tondũ there is a lot of money kwĩ mbeca nyingĩ mũno iretha home ya kũinvestwo na njĩra njega nĩgetha tweherie process ĩyo ĩreka atĩa ĩrahinyĩrĩria mũrĩmi number two mwena wa, wa market naguo The county government through Nyeri Development Authority ĩrĩa tũgwĩkĩra ĩgũkorwo ĩrĩ shareholder thĩinĩ wa iganda cia iria. Shareholding ĩyo ĩgũtũteithia kuga iria rĩa mũrĩmi rĩrathiĩ ciringi 50, ciringi 60, na to nginya rĩkuo. Rĩakorwo rĩtigũkuo na mbei ĩyo rĩ, tũkarĩtua iria rĩa mũtu, tũkarĩikia in the neighboring markets, tondũ thoko irĩ kuo. Woka Nyĩrĩ ũrakora mũrĩmi atigĩtwo harĩa wa horticulture. Woka Kĩeni, Kĩeni kũrĩa kwĩna maĩ na nĩ tũkuongerera maĩ, ũgakora mũrĩmi wa horticulture atigĩtwo harĩa arĩ primary producer. Mike, ũgakora ndarĩ manyanya nginya niĩ kũrĩa thĩinĩ wa greenhouse, brokers igoka ikoiga nyanya nĩ ciringi 8. Imagine loss venture. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũrarikwaya gwĩkĩra kĩganda gĩa gwĩka value addition, gĩa gũkirachi nyanya ituĩke tomato sauce. Ũrĩ waingĩra supermarket ũgakora thogora wa tomato sauce ũgwĩte. Nĩ kĩ gĩtũmaga mũrĩmi akorwo arapushwo, arapushwo thĩ? Ũkonaga atĩrĩrĩ, effort ya mũrĩmi ndĩrathiĩ into kũmũtua mũndũ wa gũ-control economy na wĩra ũrĩa areka. Ũka sector ĩno ĩrario mũno, ũhoro wa boda. Nyĩrĩ rĩ, we have 29,000 formalized boda boda people arĩa me ngurubu-inĩ, na nĩ kũrĩ angĩ a mĩrengo matarĩ thĩinĩ wa ngurubu. Ngiri 29? 29,000. Na ũririkane boda boda ciokire na hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ, na ũngĩenda cuma, ũngĩetha cuma ya boda everywhere ũmĩage, ũthiĩ ũthaya, tondũ nĩkuo nduthi ici cianjirie. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, anake acio akomba nduthi ndĩritũ, arĩhaga nduthi ya ciringi 100,000, akarĩhio nĩ mũndũ ciringi 220,000, 240. Nĩ ũranyita? Anake ũcio ũkona nduthi icio na makomba rĩ, no kĩ no tawo iratagwo. Ithuĩ anake acio tũgũcokia economy ĩno harĩo. Tũkũnyita mbeca kuma county government, tũciĩtue grant na rate ya interest ĩkorwo ĩrĩ thĩ. Arĩa moya nduthi icio kana arĩa marenda gũthiĩ cienta makarĩha at least akomba ngiri, nduthi ya 100,000, akarĩha 120,000. Ũguo nĩguo gũcokia hinya wa economy harĩ arĩa mararuta wĩra. Na nĩ ũgũthiĩ ũgakora sector ici ciothe noguo rĩu ithiĩte ihanĩte. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, problem iria twĩ nacio thĩinĩ wa Nyĩrĩ rĩ, nĩ problems igũcũvwo nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ciagĩrĩire gũcũvwo through gũkorwo demonstratĩte atĩ wĩra no ũrutĩke. Ũka ũhoro wa social pillar, kũrĩ kwario, gũkario, gũkario social pillar, gũkario health care system. Ndĩrenda kuga wathiĩ Nyĩrĩ ũgũkora kwĩna level 5 hospital ĩrĩ kũrĩa Othaya, ũgakora Nyeri PGH yathondekanaga nginya rĩrĩa mũthũngũ arĩ kuo, ũgakora there are very many health centers, na ũgakora the budget is almost 4 billion shillings, 2.8, I mean 2.83 billion shillings. Ũkeuria atĩrĩrĩ, what is our problem harĩ kũmanage thibitarĩ citũ? It's purely a failed management leadership of these hospitals, tondũ rĩrĩ infrastructure ĩrĩ ho, budget ĩrĩ ho, aruti a wĩra marĩ ho. Na ithuĩ kũrĩa Nyĩrĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ mbara na aruti aitũ a wĩra, tũmarĩhaga tene mũno. Ũkeuria atĩrĩrĩ, in terms of performance management, wĩra ũrĩa mũndũ araruta rĩ, andũ acio nĩ wĩra ũrĩkũ precisely mangĩtwĩra mararuta, rĩrĩa Nyĩrĩ andũ marakua nĩ mĩrimũ treatable, mũrimũ mũndũ angĩthondekirwo ũrĩ na kũrĩa Kĩambogo kana kũrĩa Kamĩrũri kana kũrĩa Tetũ mwena wa Ihũa? Wathiĩ thĩinĩ wa dispensary ũgakora nginya basic drugs itirĩ kuo. So what we will do within the first 3 months ya kwandĩkwo nĩ andũ makorwo madeterminate, niĩ ngwenda gũkorwo ndĩ consultant, ngwenda gũkorwo gũkũ ngĩruta wĩra kana ndikwenda kũruta wĩra gũkũ, because gũtirĩ hĩndĩ change ĩno ĩrĩũka na njĩra ĩngĩ. And we are prepared and we are determined. Lastly, njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndarora harĩa tũrĩ rĩ, na ũrĩa tũrĩ na ithuĩ professionals rĩ, niĩ nĩ ndĩrenda gwĩta professional wothe wa Nyĩrĩ oke a support vision ĩno ĩna Mũnyĩrĩ, tondũ nyumĩrĩte on their behalf na ngauga we will bell the cat. Kũ bell the cat nĩ kuga rĩu rĩ, we will tũkũrehe changes na ũgarũrũku kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩũrehe in the corporate sector. Koguo ngwenda gũcokeria kiugo kuga atĩrĩrĩ, Mike, atĩ experiences cia corporate sector, experiences cia mawĩra macio mothe tũrutĩte, best practices, maũndũ ũrĩa mekagwo na mega, tũcikie thĩinĩ wa county, tũ salvage na tũteithĩrĩrie rũrĩrĩ. It's very important. Rũgamĩra hau hanini. Thank you. Tondũ wa rĩrĩ, ndagĩtarĩ Karanja, nĩ ũtũire na maũndũ marĩa namo wekire na kaba we na mũthuri ũyũ mwanarũgama, mũthuri ũyũ ndĩrona ta ita rĩake rĩa mbere. Ũkĩrũgama Senate, nĩ kũigana citaiganire kura kandi ũrĩa gwathire. Ũkĩrũgama MP, ningĩ ũgĩciaga o ũguo wagire. Wanarũgama nacio ikaga kũigana, uga ti kũigana ciaiganire, igagĩthiĩ ũrĩa ciagĩthiĩ. Tirĩrĩ, maũndũ macio mothe mũratwĩra megiĩ gĩthomo, megiĩ ndawa, megiĩ maĩ, megiĩ mabarabara, electorate nĩ moĩ ũguo? Arĩa marakĩra rũcinĩ gũikia kura rĩ, githĩ matikĩagĩrĩire kũhinyĩrĩrĩka ona mũno makĩria, tondũ o mahũragĩra makobi andũ arĩa mararumana, o mokĩraga rũcinĩ makauga ũrĩa nĩwe ũrarumire ũyũ gũkĩra ũrĩa nĩwe tũkũhe nĩwe wĩna irumi, yet ũkĩte na corporate yaku yothe na thuti na tai na maũndũ marĩa mothe waneka na manifesto thaka mũno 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 mũno, no ũcio ũrathiĩ kũhoya kura hatambui. Andũ nĩ ngwĩra professionals matige gwĩtigagĩra na mamenye o nĩo marĩhaga taxes. Thĩna mũnene, kĩrĩkanĩro Deuteronomy 29:29, ona wĩ professional wahota gũkorwo ũthomete mũno, wĩna PhD, wĩna masters na ma degree macio mothe, no nĩ wega tũkahoyaga Ngai. Ũmenyo nĩ kĩndũ gĩa bata, tondũ he maũndũ tũkaguĩrĩrio nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrakiuga 29:29 Deuteronomy, hena maũndũ Ngai agatũguĩrĩria ithuĩ na ciana citũ, no he marĩa tũtakakorwo tũkĩmenya, na macio nĩ ma Ngai. Koguo tũkahoyaga Ngai, na nĩkĩo tũhoyaga na ngahoya andũ a Naikuru na othe arĩa me Naikuru na kũrĩa kũngĩ na kura ciao nĩ cia Naikuru maririkane Dr. Stanley Karanja. Kĩũria woria kĩega, ciama, na nĩ twatereta na ndagĩtarĩ harĩa Moses na economist Munyiri, nĩkĩ me ciama ingĩ, na maũndũ marĩa twakorwo tũkĩaria nĩ maũndũ macio ma ciama, na nĩ mahotete gwĩka their intelligence na maka make decision ĩyo ĩ hau nginya ũtongoria wa ciama wĩna wathe. 20 2013 ngĩrũgama na mwena ũgwĩtwo Kenya National Congress na imwana tũkĩnyitana mũno kũu, taugaga tunaweza make, no verdict yarĩ mnaweza wait. Kabla mu make muna wait. Mnaweza wait ati rĩu we wĩ mũnini, wĩ mũnini, wĩ mũtheru, unaweza wait. Yarĩ constituency ĩrĩkũ? Senator ithĩti Nakuru County. Oh, warũgamĩte senator? Senator, ĩni. Okay. Koguo Naikuru ĩyo no nĩ yandeithirie mũno, nĩ njokagĩria Ngai ngatho, tondũ maũndũ marĩa na kũndũ kuothe kũrĩa ndathire ngĩka strategic plan ya Nakuru County, gũtirĩ gĩcagi itakĩũĩ. Nĩ wega gũthiaga siasa ũkamenya bũrũri. Koguo niĩ bũrũri wa Nakuru no igua ta rĩu ira ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Kilos, gũtirĩ governor ũrĩ wathiĩ kũu na matigathiĩ, niĩ nĩkuo thiaga na nĩ ngũthiĩ kũngĩ nginya ndathiaga ngĩendia thonda maela na kũu kũngĩ thĩiniĩ Godi na Ndabibi. Haya, tucoke 2017 na ira nĩ ira Saturday, tondũ ndĩ mũthuri wa horio kuma Naikuru. His Excellency nĩ he kĩndũ araririe, arauga 2017 he mũndũ etĩkirie arute wĩra na amwĩtĩkia, tuge nĩ gũtharania atharanagia. Ndũgamĩte MP Nakuru Town East, gwakinya hĩndĩ ya nomination, na that is Jubilee Party, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta agĩtigĩra ndundu atigĩire hau no ũmwe wao ũrĩa thaa ici mara atinda agĩcoka na nĩ mũnini wake, o ndigũtinda ngĩthiĩ round, akĩ make sure Mũgĩkũyũ warĩ na kaũndũ na kaũgĩ ndakaingĩra mbunge. Tarora mathabu macio ũrĩa mekirwo ma 2017. Niĩ ngĩkĩgwĩra hau na andũ acio wauga atĩrĩrĩ, na ndikwenda kũruma mũndũ kana kwaria ũhoro ũru ũhoro wa mũndũ, mũndũ ũcio agĩkorwo atũcoreire thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ atĩ mũndũ taya ma professionals gũtirĩ hĩndĩ monire 2017 gĩtĩ kĩa Jubilee, na nĩguo ũraigua harĩa Dr. Moses akiuga noguo ekirwo. Niĩ noguo ndekirwo Nakuru Town East, atĩ mũthenya wa mbere tweka kĩndũ gĩetagwo nomination, nomination gũgĩtuĩka icio ticio. Na ta Nakuru Town East ndarutĩte wĩra mũnene mũno kwĩra nginya professionals, andũ a thĩ, athuri, atumia, mapastors, othe makiumĩra magĩthiĩ nomination, no andũ aya arĩa manyitĩrĩire economy, mũthenya ũcio wa mbere gũkĩmenyekana andũ acio ũrĩa mekagwo, matĩrie mere mokĩre rũciũ, ũgĩthiĩ wĩra njenga ũgĩtinda hau agĩgwĩkĩra arĩa mekagĩrwo matatũ mũndũ akombo, arĩa mabangĩte ũguo makomboraga matatũ 10 magacihũra andũ 20 20 20, mahũrire polling station ciothe kura ciao cikĩigana. Niĩ ngĩhũra nginya Jubilee head office ngĩmoria nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩno ĩreka, aca aca aca, no mationaga. Na nĩkĩo ndakwĩra Deuteronomy 29:29, kwĩ maũndũ mangĩ Ngai atũigĩire tũkamũhoyaga. Atũguũrĩrie. Haya, ngwĩciria ndagũcokeria kĩũria kĩu kĩrĩa kĩrĩ ya professionals. Kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩ ya professionals nĩ rĩu ta rĩu ithuĩ tweyumĩria haha, professionals bado maikarĩte tainĩ, they are still fight, they are paying taxes, na no determinaga taxes ciao thĩinĩ. Reke ndĩmũtware thĩinĩ the world of sociology. Andũ arĩa mahũraga siasa nĩ arĩa me harĩa igũrũ na arĩa makoragwo me kũrĩa thĩ. Aya a gatagatĩ nĩo marĩhaga taxes, tawe Njenga. Middle class. We middle class, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩhaga taxes. Ĩĩ, na ithuĩ nĩguo tũrenda atĩrĩrĩ, kwĩrutĩra twĩrutĩire biũ nĩgetha tũhote gũteithia haha tũ break thĩna ũyũ, tondũ no tũrĩhe taxes nini na tũhote gũkũria bũrũri makĩria. Andũ aingĩ marĩhe taxes. Thaa ici bũrũri ũyũ, andũ arĩa marĩhaga taxes nĩ andũ arĩa me middle class, inyuĩ mwandĩkĩtwo wĩra. No arĩa me harĩa igũrũ na arĩa me harĩa thĩ, inyuĩ mũhinyagĩrĩrio ta bluebird mũgate gatagatĩ, middle class. O ũguo Mũnyĩrĩ wa kuma Nyĩrĩ, economist, amwĩra professionals mumĩre thuti ici twĩ nacio, no ground tũrahũra ũrĩa mũtarĩ muona, tondũ ũgĩthoma, tũgĩthoma, niĩ ndĩ mũgatholiko ta you are, ta the president of this republic, ona Mwai Kibaki arĩ mũgatholiko. Reke njokie kandi ya Catholic. Twabundithirio ũũ: no mũhaka mũmenye Ngai, mũmwende, mũmũrutĩre wĩra in leadership, na nĩguo ũbundithagia andũ. Na it is the great Greek mythology: you must know yourself, control yourself so that you give service. Koguo woka wĩ mũndũ kĩũmbe, no mũhaka wĩmenye, no mũhaka wĩyende, nĩgetha ũhote kwenda mũingĩ, ũmarutĩre wĩra. Na nĩkĩo professionals ona haha gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ. Njenga, gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ. Ona Mũnyĩrĩ haha rĩ, ũyũ nĩ akũrĩa, no thĩinĩ wa ngoro yake ũyũ nĩ akũrĩa. Ndagĩtarĩ harĩa wa nĩ akũrĩa, niĩ nĩ ngũrĩa, ndirabatara mũndũ anyandĩke wĩra. I have my PhD, I have my experience. Ona oro media ĩno, nĩ ngũka gũkũ ndĩmũtare, ngwarĩrie wega Njenga mwĩna Ndĩritũ, na nyume na gaceki gakwa ka milioni. Wĩna indo ciaku. Ndĩ na indo ciakwa. Na gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata harĩa harĩa tũrakinya, no tũkaririkana atĩrĩrĩ, Ngai atũmbire twĩyende, twĩmenye, twĩyende. Wahota kwĩyenda nĩgetha wende rũrĩrĩ. Warwenda rĩ, wĩrutĩre. Tũraruta nginya mbeca citũ. Ta niĩ ndĩrera nginya kĩama kĩa Jubilee, ta rĩu haha nĩtũkwaragia ũũ, ndiũĩ atĩ nĩa maraheo ma direct ticket kũu, gũtimakagia. Niĩ ndutĩire wĩra wa Jubilee Nakuru County, na njokerie andũ a Nakuru ngatho atĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, nginya kwa Rumbwa othe maranjĩra. Ona ũmũthĩ ndatũmĩrwo karwĩmbo gathondeke kainĩtwo kĩrumbwa atĩ Daktari Stano, yeye ndiye dawa ya Nakuru County, gavana wetu tumpendaye. Gĩkarĩndini ũkona no mwaka twĩrutĩre tũthiĩ hau. Nacio ciama ciĩmenyerere mũno thaa ici. Arĩa me harĩa igũrũ matige kwĩyenda na kwenda mbia short term. No mũhaka tuone rũrĩrĩ gũthiĩ na mbere. Thingira wa Iregi mũnene araugire, aratwĩra ũũ, athuri, ndamwĩra ũũ, mumĩre harĩa twahĩtirie. Nĩ twahĩtirie, no haha no tũhote gũthondeka na bũrũri. No mwaka ũmenye mũgĩkũyũ haha tũrĩ twaga kwĩnyitĩrĩra wega, gathĩna nĩ tũkona. We need numbers. Nĩkĩ ngeithi ciageithirio mũndũ ũyũ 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 wa ODM? Nĩ numbers iria arĩ nacio. Gĩtũmi kĩa mbere, ngĩrũĩrĩra rũrĩrĩ na ngakiuga nĩ twaragia ũhoro wa mĩgũnda, ta rĩu gũtiraura, no he kĩndũ kĩmwe Korea yekire, nĩ arorire kĩndũ gĩtagwo skills. Andũ aitũ, youth itũ, andũ marathoma, magathoma na mau marĩ ira ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Orare na ici na ici, ndĩranengerwo CV inya, ũyũ ĩkĩte architect, ũyũ ĩkĩte actuarial science, matirĩ wĩra, marĩkirie maikaraga kũu gĩcagi. Atĩ rĩu wĩra watuĩkire nĩ nduthi bũrũri-inĩ ũyũ. Ndathi ndĩracemania na andũ 400 a nduthi thĩinĩ wa Naici, ndĩramũria, andũ aitũ, ingĩikara gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩ, na niĩ ndĩrona no tũteithe niĩ rĩ, ciana cianyu mũrenda citwarithie nduthi? No mũhaka kĩndũ kĩa mbere ngeka ndĩ governor, first 100 days, no mũhaka ngeka census of skills, atĩ tũmenye thĩinĩ na arĩa me Nairobi na kũrĩa kũngĩ, professionals, ona inyuĩ mũikũrũke, na nĩ ngũmathomera arĩa maumĩte Naikuru mamenyerete gũthiaga rĩu maheo itĩ magacoka kuga nĩ a Kiambu na kũrĩa kũngĩ. Naikuru gũgatuĩka tũtirĩ mwene na marĩagĩra rĩtwa harĩa. Ona wathiĩ ndarora thĩinĩ wa tabulation, meragwo maumĩte Naikuru County, no Naikuru matiũkaga gũteithia. Ũkamaigua, ndĩ wa Kiambu, ndĩ wa kũna. Nĩ tũkwenda tũcokie kũrĩa mũndũ arauma na tũkaroraga voters card kũrĩa umĩte. Okorwo wĩ wa Naikuru, coka Naikuru tũteithanie. Elimu ni muhimu, maadili, maarifa na kazi. Na nĩguo ndĩrera andũ, gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũ invest thaa ici. Na he mũthuri wĩtagwo Mukhisa Kitui, reke njuge ũũ, augire Kenya ĩno Service industry no twendie andũ aitũ rĩ, and we are trusted. Ũngĩthiĩ bũrũri wa Uganda, all general managers a mĩkawa, they are Kenyans. All corporates twacemanagia handũ hetagwo Bugolobi, handũ hetagwo Kwata Musana, tondũ Kenyans othe acio nĩo ma MD na ma CEO na ma general manager. Kenya nĩ andũ a bata. Thiĩ Malawi, Akenya nĩo manyitagĩrĩra. Thiĩ South Africa, nĩkĩo tũhũragwo, tondũ nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire kũrĩa mũtwe ũtũmĩkaga. Thiĩ Dubai, Dubai mĩkawa yothe ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mũkenya. Koguo no mũhaka tũrore ta andũ a Naikuru, ndĩramera ũũ, network ndĩnayo na nĩ tũgũteithania na bũrũri nĩgetha tũhote kuoya andũ aitũ, tũmenye skills iria ciothe twĩ nacio na tũhote kũ-market na bũrũri harĩa tũrĩ rĩ. We are in technology, we are within a global system. Nĩ tũkũhota kwendia. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, na no mũhaka tũkorwo tũrĩ andũ akinyanĩru, nginya ona andũ a boda boda. Nĩguo tũraragia ira atĩ gũtirĩ ũrĩa mũndũ wa Lamu kana Malindi arĩhũraga mũthigari wa boda boda, ũgatuĩka mũndũ wa Njoro wa boda boda kana wa Bahati kana wa Subukia akarũgamio wĩra kana akanyitwo nĩ mũthigari tondũ hena ũngĩ ũnyuire bangi ciake kũndũ kũngĩ. Ũhoro ũcio nĩtũgũthiĩ tũteithĩrĩrie andũ aitũ. Tũkauga elimu, maarifa, maadili, mawĩra nĩ tũkũgĩa. Ngai nĩ atwendete, there is work. Andũ a kũruta wĩra nĩo anini, mawĩra mekuo, no atongoria nĩ ithuĩ tũkũgeria kuonania wĩra wĩha, no wĩra nĩ tũkuona. Ũndũ wa kerĩ ngauga ũũ, Naikuru maĩ tũtirĩ na maĩ, nĩ kĩndũ tũngĩona. Ndĩraririkana ngĩthomera cukuru ĩtagwo Ndemi kũu Rare, twatahaga maĩ Friday hwainĩ, tũtiathiaga cukuru nĩgetha tũgatahe maĩ. Mũtugo ũcio gũthiĩ na mbere nginya ũmũthĩ ũyũ ũtiagĩrĩire na ici ngĩmu, na nĩkuo ndĩrarĩira, na nĩ tũgũteithania na atongoria arĩa angĩ tũhote kũrehe maĩ icigĩrĩra ciothe. Na ũndũ wa magegania, ũhoro wa maĩ sector rĩ, gũtirĩ ũndũ itoĩ. Niĩ nĩ niĩ trainaga corporate governance thĩinĩ wa water sector in Kenya, na ngacokeria Ngai ngatho. Koguo atongoria aya othe rĩ, thiri ciothe cia maĩ rĩ, ndĩ nacio, na nĩ atĩa tũngĩteithania funding tũngĩetha bwana Mũrĩre auga atĩrĩrĩ, ciĩkuo kwĩna andũ meyũra atĩrĩrĩ, tuoniei proposal nĩ ha tũngĩciĩkĩra mbeca ici cirute wĩra. He ndagĩka Na rĩu rĩ, itarĩkĩtie ũtambĩte kũndinia njenga nĩgetha ngĩrĩkĩrĩrie. Ndĩrenda ũguo rĩ, gũikia. tũikũrũkĩrie rĩ, twĩna maĩ nĩ tũkũhota kũrĩma. Twahota kũrĩma rĩ, nĩ tũkũhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo agribusiness na tũhote kũrehe iganda. Ĩyo nĩ formula straight. Na tũrĩa atongoria twĩkĩte ũguo rĩ, mawĩra nĩ makuonekana kwĩ mbeũ njĩthĩ na andũ mathereme. Ũhoro wa ũrĩa tũikaraga nyũmba citũ, ndathiĩ icagi-inĩ ici nĩkĩo ũiguaga nginya security nĩ thĩna, tondũ mũndũ angĩkĩra hood athiĩ kũndũ ta Moro, na nĩkĩo ũiguaga mbara Moro ĩtathiraga, nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, wakĩte kanyũmba gaku harĩa kangĩ karĩa kangĩ harĩa, ona ũngĩũka wĩkĩrĩte wambe ũmundie kamwe mwaki rĩ, no ingata gĩcagi kĩu kĩothe. Na tuge nĩ mũndũ ũmwe, andũ erĩ, andũ atatũ, ũgatuĩka atĩ andũ nĩ maracinĩrwo nyũmba, atĩ kwĩna tribal clashes. Macio nĩ maũndũ ngũiguithania na andũ aitũ, na atĩ tũrore ũhoro wa afya, gwaka manyũmba kana mathibitarĩ. Nĩ ũndũ wa thoni mũno PGH ya Naikuru atĩ macini ya kũhota kũrora nda ya mũndũ, atĩ mũndũ nĩ mwaka okire Nairobi, endocrine system nĩguo ndagĩtarĩ ĩrĩa ĩka endoscopy. Endoscopy. Atĩ macini ya mirioni 200 nĩ ngũre na ndĩraruta wĩra. It is the issue of skills. No ũcio nĩ ũhoro tũngĩhota kũruta, ingĩhota gũtara, tũngĩtarana tũrute tũthiĩte na mbere ũtakũriganĩrwo. Moro mazingira kũndũ guothe no mũhaka twĩke kĩra nĩgetha He gũkorwo ndagĩka ĩmwe, he ndagĩka ĩmwe, ndĩrenda gũthiĩ kuoya break na tũgĩcoka. Ndagĩtarĩ Karanja, Naikuru o ta ũrĩa wauga, it's a melting pot. Kũu nĩkuo andũ othe, mũndũ wothe ũrire, mũndũ wothe wĩkire atĩa, mũndũ wothe Kũu wĩkire kwĩna atĩa, gĩthino. Othe nĩkuo macokanagĩrĩra. Nĩ ũgũtwĩra mũraigua atĩa kwĩna drums of war, kana mũkĩaria na andũ, tondũ Gĩkũyũ rĩrĩa tũraria twĩrĩga na njamba ya wĩra gũthiĩ road show na tũgĩũka Naikuru na andũ magatwĩra na mũkĩaria na Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ kĩa Mũrang'a kwanyu, kĩa Nyĩrĩ, gĩa gwitũ Kĩambu na Kabete, mũkameraga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũrauga rĩ, mahota gũtũrehera thĩna gũkũ ithuĩ twĩ mwena ũyũ. Mũgwĩka atĩa mũtigĩrĩre atĩ gũtirĩ mũndũ ũgaikara hema-inĩ rĩngĩ mwena wanyu wa kuma Naikuru? Nĩ kĩũria ngwĩciria ũgũtũcokeria tũgĩcokereria. Watching from City of Champions, great men you have brought today. I'm here until the show ends. Asante sana Judy Nyabera. Nĩ ngenagio nĩ Akenya mũno njamba ya wĩra. He ũmwe waigua ngiuga no nyende gũikara Naikuru. Already ena anjĩra ena 50 by 100 ĩrauma ciringi ngiri. Etagwo Joki Jane aranjĩra, I have heard you say that you love to live in Nakuru. We have some plots in Nakuru that I'm selling at a very affordable price. The land of opportunities. Ithuĩ twĩna njengarĩ tũrathamire mburoti tũrenda twĩka tũigana ũna. Njeri ĩka ta ithano ũguo, ĩka ta ithano ũguo gũthiĩ na mbere. Onakorwo nĩ cia raithi rĩ, kũndũ mũndũ agũkĩhota kwĩna wariĩ gũkĩrĩithia ndoba. Asanti. Ndĩrenda tũikĩrie ndagĩka ĩmwe ũnyitane mũno na ndagĩtarĩ Karanja, acoka kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ũganda, agũtware kũndũ gwĩtagwo Kabalagala. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama, I'm gonna send my flying kiss to you. Romance, All I really want is to be with you forever. Comedy, Mnataka ile passport ya kupigwa ya picha? Music, and so much more. We kwerwo atia niki? Hingũra maitho we. We cokia meciria na ihenya. Nĩ njũĩ nĩ mwarĩguo, no niĩ ndĩmwendete gũkĩra ũrĩa ũkoragwo mwendete. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndũkanagerie ona kũmũrora ũru. Sharin, tiga gwĩtua atĩ nĩũmakagio nĩ ũhoro wa ũndũire. Sharin, kwaria ma, mũthako waku nĩ mũthiru. Wazazi, watoi na maithu wetu, don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Amũkĩra ngeithi ciakwa, rĩtwa rĩakwa nĩ Janet kuma Ukwale City Developers Limited. Ũmũthĩ njũkĩte gũkũrehera ndeto njega makĩria nĩ amu tũkũreheire clearance offer ya mũgũnda ũyũ wa Mũthara Green Acres, arĩguo wĩ kilomita 9 tu kuma barabara ĩno ya Thika Super Highway. Tũgatinangia icunjĩ cia 40 by 80, naho ningĩ tũgacoka tũgatinangia thogora witũ kumagia 550,000 nginyagia 350,000, kana ũngĩkĩenda 350,000. Kwĩgwatĩra mweke ũyũ nĩ ũndũ raithi mũno nĩ amu ũndũ ũrabatara tu nĩ gũtũtũmĩra SMS ya kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934. O rĩngĩ nĩ kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934. Rika tũkoragwo na site visits o mũthenya citarĩ marĩhi. Wĩgwatĩre mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra mburoti mwena ũyũ wa Kiambu. Blessed Developers Limited, securing your future. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilima Mbogo Highways Building and Technology, thukuru ũrĩa ũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator, plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ, online, kana ũtũcerere Thika, Garissa Road, Muguga stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Rĩu no wĩgwatĩre plot thutha wa Simba Cement Nakuru City na thogora mwega wa 599,000. Tũhũrĩre thimũ 0723 032 522 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21404. Hisop Properties Limited, a culture of trust. No prize for guessing which team is playing. Usicheze wakati wa job. Play responsibly. Hamwe na ũthii wa na mbere, mĩrimũ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ no mũhaka mũtũrĩre-inĩ, no naguo ũrigitani nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro gũthaitĩra rũrĩrĩ. Ihĩndĩ rĩaku rĩtikorwo rĩkuĩtwo nĩ kĩni, rĩu kĩni gĩaku gĩkorwo kĩhana ũguo nĩ nyama. Higo cikoragwo ciĩ ciĩga cia gũthambia. Nĩ gũthomithio marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ. Haha ũguo rangi ũyũ nĩyo ĩtagwo thinopia, ĩyo yehera ĩyo nĩyo ĩtagwo arthritis. Lens ĩno ũtheri ũngĩrema kũhĩtũka, ĩyo nĩyo twĩtaga njereri. Njĩra cia gwĩthema na kũrigita mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Mũndũ agwa nĩ ũndũ wa kũringĩka, wagĩrĩire ũkamũgarũra arore na igũrũ. Akorwo nĩ ũrenda kuoya kĩndũ kĩritũ ũgataga. Ũkaragania magũrũ ũgekĩra ũritũ kũ magũrũ-inĩ. Wahĩa rĩ, hingũra maĩ wĩitĩrĩrie kĩronda kĩu ndagĩka 20. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwana ũyũ tondũ matirĩ na ngwatanĩro njega na mũciari ndarĩ ũndũ ona ũmwe aceaga na aciari. Mwana ũcio waku ena mĩaka ĩtandatũ ĩ, onawe wĩtue mĩaka ĩtandatũ. You tune yourself and think like that child. Mira, ria atwarwo nakũ? Ona niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ, nengera thimũ. Ambuhi, ngũrie we nĩ ũranjigua? We rũgamia ngari, nĩ kũragĩria gũthiĩ. Tauma ũka. Tambe wĩikare thĩ. Wenda kwĩra ndũkanguthũkĩre, ĩto mbeca ũrabatara. Mweka mahĩtia manene mũno nĩ tondũ wa kũnyita. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. SMS yanyu no ciraingĩra kũrĩa 22488. Hi, njĩtagwo Ng'ang'a, watching the show. Those men are very powerful. Ũcio ũngĩ akauga good morning, my name is Waja. Please greet those men na ũmere maũndũ macio marauga tũngĩhota gũkorwo twĩ namo thĩinĩ wa county citũ, no tũtware county itũ na mbere mũno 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 mũno. Ũyũ ũngĩ akauga Jenga, waulize kama wamegundua sub county nyingine recruitment ya police na haha mũno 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 ngwĩciria nĩ mũthuri ti ndagĩtarĩ Karanja nĩwe ũrorio. Recruitment ya police wanachukua Kalenjins example, agakĩheana example ya Nyahururu sub county, na ũyũ ũngĩ ũhoro ũcio wa borithi, by the way, nĩ ũrarĩrĩrio mũno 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 tondũ haha nake arauga please, ĩra ndagĩtarĩ Karanja oka, ithuĩ tũtiroywo borithi, ithuĩ tũtiroywo borithi na tũtiroywo ona kwa AP, maroya o rũrĩrĩ rũmwe, na akĩgweta akiuga maroya tu o rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Koguo ngwĩciria nĩ wega kũrora mũno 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 mũno. Thank you. Ũhoro ũyũ tũgĩcokeria njamba ya wĩra. Ĩĩ, twĩna ndagĩtarĩ Moses Mwangi na ndagĩtarĩ Stanley Karanja na mũthuri ti Peter Munyere. Njeka ũnjĩtĩkĩrie tu hithie ciũria igĩrĩ kũrĩ athuri arĩa erĩ, njoke njoke kũrĩ ndagĩtarĩ Moses. Kũrĩ andũ a Nyĩrĩ gũtuĩkaga kwĩna makĩria ma marĩgĩtarĩ makĩria ma 400, either professionals othe. Rĩrĩa rĩrĩa andũ a Nyĩrĩ marakira ũguo makaririkana ndagĩtarĩ wa homa wa Gakuru na Vision 2030 rĩ, maroiga atĩa? Still President Mwai wa Kibaki arĩ o kũu. Andũ a Nyĩrĩ mararora magĩetha ũtongoria ũrĩa maracaria thaa ici rĩ, andũ acio me andũ a bata mũno ta mũthuri ti Karangi, mũnene wa jeshi, ngwĩciria mũnene wa NIS. Twĩna andũ atongoria gima gima mũno mũno thĩinĩ wa itũra rĩu, matiganĩte ona gũkũ, mũthuri ti twetaga na Njenga coaches, WW wa Cira nake akiumĩte oro kũu. Andũ makĩrora andũ a Nyĩrĩ rĩ, nĩkĩ maretha? Njenga, he kaũndũ ndathikĩrĩria Stanley, nĩwona ndagũthikĩrĩria mũno, ndarigwo atĩrĩrĩ, ndinaigua recognize thirikari ĩrĩa ya mũthuri ti Lee Kinyanjui. Ndaigua ta wa insist mũno onere harĩ rĩrĩ, Njenga, harĩ strategic plan yaku ya 2017. Ndarigwo atĩrĩrĩ, na thirikari nĩ ta rũĩ rĩ, kaĩ kayakinyire 2017 tondũ ndũnona ta ĩragũka mũno? Hihi nĩkĩ gĩthiĩte na mbere tondũ no nginya tũkĩaria maũndũ macio? Icio nĩ ciũria hihi mũgũcokia tũgĩcoka, no reke njũke kũrĩ we. Twĩna Njenga, twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Moses, ũngĩ scan Murang'a kwĩna andũ agima, itonga, andũ a bata mũno, no nĩ mũharora andũ amwe mathurĩtwo nĩ ta gĩtheko. Tũkauga atĩrĩrĩ, then Mũingĩ deserve bad leaders. Niĩ twĩ na Njenga harĩ thimũ itoyaga mũndũ, Njenga kũhũrĩra, tũtirĩ na barabara njega, tũtirĩ na kĩ, no ngamũria no athuri andũ atano kuma gavana, senator, andũ atano, tigana president. Ũranga warĩ mwana, aca warĩ na kĩ, ĩhĩ ndarĩ na kĩbandĩ, okay, no anga warĩ mũtumu, ĩhĩ koguo nĩ wonaga, nĩ wamenyaga, na ũgakora mũndũ ũrĩa mathura andũ nĩ mambĩrĩria kũnegena. Rĩu twĩna Njenga rĩ, ithuĩ tũtiguagĩra tha, nĩwona mũingĩ tobataraite gũthura atongoria oru nĩkĩ? Ũthĩne, ũmake na ũkĩige nĩguo wokĩra rĩ ũthure andũ ega. Rĩu ĩ, kũringana na statistics iria iroiga cia bũrũri, rĩu andũ arĩa me thĩna-inĩ, arĩa me thĩ ya thĩna makinyĩte 50, 53% of ya population ya Kenya. Ya 50 million. 2018, mbere ya 2018, 10 years ago, arĩa marĩ thĩna-inĩ marĩ 47%. Koguo thĩinĩ wa mahinda tũrĩ, thĩna nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũingĩrĩte bũrũri. Na reke ngwĩre, mũndũ mũthĩni, mũndũ ũtarĩ kĩndũ, na aikia kura aingĩ, marĩaga o kĩrĩa mona mũthenya. Atakĩhakagwo kũrĩa gĩathĩ. Rĩu ĩ, ke ngwĩre, he hĩndĩ ĩgũkinya na niĩ ndĩkĩonete magoka makaheo ka 50 ka 50 ka 50. Arĩa marathiũrũrũka kũu nĩ mamenyire ona ũrĩa ũratuona haha tũkĩendia manifesto. Reke ngwĩre, manifesto icio ũrona tũkiuga, They don't matter. Niĩ rĩrĩa ngoretwo ngĩthurwo Mũrang'a, ũrĩa tũcindanaga nake na nĩ ahotaga maita merĩ, na nĩ mũthuri mũrata wakwa, nĩ ndĩramũhoire kura akĩhe this time tondũ nowe ũkĩrĩ wahota. Ndarera andũ ũrĩa egwĩka. Niĩ ndũraga nyandĩka Uga gavana ũrĩa manifesto. wĩkuo nderaga andũ. Ndarĩ era andũ akĩmahe manifesto ũrĩa tũtambũrũkagia manifesto, Mĩaka tondũ 10. Mũikia wa kura macio ndathikagĩrĩria, ndathikagĩrĩria ona ũngĩtũra waragia manifesto. Mũikia wa kura ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, manifesto no tũthomeire andũ middle class, Gũkũ Nairobi. Aya marutaga wĩra na maita maingĩ rĩ, ona maita maingĩ, o ũguo Michael Lee aroiga rĩ, maroraga magacoka magathiĩ na mbere na bũrũri ũgathũka mekuo. Magathiĩ magacoka mawĩra mao. Rĩu andũ arĩa tũrabatara, tondũ bũrũri ũyũ nĩ wagire civic education, ta rĩu ndeto icio tũraria atĩ gũtirĩ mawĩra rĩ, haha bũrũri wa United Arab Emirates, haha Dubai rĩ, nĩ population ya andũ aigana? Na ciana citũ morĩire kũu magatuĩka ngombo. Mawĩra nĩ maingĩ, matikĩrĩte andũ mirioni 12. Na gũkũ Kenya twĩna andũ mirioni 50, na wĩra nĩ wa gũtungata andũ, nĩ wa kwendia mĩkawa, nĩ wa gũthondeka maũndũ. Kũngĩũka atĩa atĩ bũrũri wĩna andũ mirioni 50 nĩ ũcindĩtwo nĩ bũrũri wĩna andũ mirioni 2 ũhoro wa wĩra? Na ithuĩ, niĩ ndĩ Dr. Moses, twĩ professionals. Harĩ kĩndũ twagĩte, bũrũri witũ wagĩte ũramati na ũtongoria. Andũ aitũ mathuraga ateti, magatiga aramati na atongoria. Niĩ ndĩ mũramati na ndĩ mũtongoria. Nĩ njũĩ gwetha indo. Ta rĩu nĩ njũĩ, tondũ ndĩna agenda ndĩreta boresha biashara ndogo ndogo, biashara ici nini, andũ aya a mĩarĩro. Mũndũ ambĩrĩria kabiacara gake, ona atekĩte ũndũ, nĩ ambĩrĩirie gwĩtio igoti agakahinga. Aretio nĩ county. Aretio nĩ county, na mũndũ ũcio nĩ mũhũtu. Handũ ha kũreka ambe yake akinye handũ, mũrenda kũmũteng'eria thoko. Maũndũ macio nĩ tũkũnina Mũrang'a. Dr. Moses. Ndagĩtarĩ Moses, na tũtina gũtinia rĩ, we nowe watwĩra atĩrĩrĩ na Njenga na athuri aya atĩ andũ matithikagĩrĩria manifesto, na woiga atĩrĩrĩ, gavana ũrĩa wĩkuo rĩ, ndamaheire manifesto. Haya, abo manifesto nĩ ũgũtũhe, tondũ no tũgũkũhe mweke, koguo mathikagĩrĩria kĩ? Taiguĩte ũyũ na no wakwanyu Mũrang'a. Areita Kagũnda kuma Mũrang'a atĩ hae Njenga, tũtirenda andũ mena mbeca, tondũ nĩkĩo ũrona atongoria aingĩ matireciria economy, tondũ nĩ ahũnu. Rĩu ũcio mũndũ nĩ mwĩroreri na nĩ eroreri arĩa ngũkwĩra magũthiĩ kũmũikĩria kura. Acio rĩu no igua. Ũcio nĩ aria wega, na korwo Andũ a Murang'a na andũ aingĩ no mecirie ũhoro wa mũndũ ta ũcio, tondũ mũndũ oka na mbeca, andũ arĩa mokaga na mbeca mokaga mokaga kũhaka na ona acio matiugaga nĩ kũhakwo. Ndĩrakwĩra, wathiĩ handũ mũcemanio ũkiuma watũtiga atĩa? Tũcine kĩni. Tũcine kĩni. Coro maĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ũgacina andũ kĩni ndagĩka ya mũico nĩo ũheagwo kĩ. Koguo aya aingĩ metagĩrĩra ũcio wa kũmacina kĩni. Metagĩrĩra ũcio wa kũmacina kĩni. Ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa ũramati na ũrĩa tũroiga twĩke, na nĩkĩo bũrũri witũ ũthiĩte ũthĩnĩte ũthĩnĩte. No rĩrĩ, kwĩna hope tondũ ithurano nĩ cia maita maya merĩ. Kũrĩ gĩthurano kĩa kazi iendelee, wĩra ũthiĩ na mbere o ũguo kũrĩ. 2002 Kenyans twanyitanire tukiuga yote yawezekana bila, tukinyitana tukiina rwimbo tondu twari na uhoro wa change. Riu kahinda karia turi, githurano kiria turi riu, tondu andu ni monete thina muno, kwira murute barabara ni njake, thitima ni ciukite, thirikari iria ikuo ni rutite wira munene, no andu matire na mbeca muhuko, andu thina ni uingirite kiria. Riu ni hindi ona riria mugikuyu ainaga twainaga atiriri, ni rugarũrĩrwo mbeũ ti ya Kenya kĩmwe. Kahinda gaka nĩ kahinda ga change. Tubagie arĩa marĩ makoretwo meitĩ-inĩ, wĩra ũrĩa marutĩte nĩ tuonete, nĩ tuonete harĩa tũkinyĩtie. Gaka nĩ kahinda ga gũcenjia. Na change harĩ mũndũ wa Murang'a nĩ kĩ? Tondũ we ũkĩrĩ mũtongoria rĩ, ũkĩmonera rĩ, change nĩ kĩ? Change rĩ nĩ kũruta wĩra na mũtaratara. Change ĩrĩa tũrabatara rĩ nĩ Wanjikũ ũcio wa kũrĩa gĩcagi atuĩke involved to, no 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 ũhoro wa bũrũri wake, tondũ rĩrĩa twarehire devolution nĩ tũigĩte atĩrĩrĩ, harĩa gĩcagi nĩ tũkwenda gakamiti ka andũ 12, hagĩe na mũtumia na mũyuthi na mũndũ wa kanitha, tũcire ũhoro wa development ya hau, na Wanjikũ atuĩke involved nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mathĩna marĩa me gĩcagi kĩu nĩ kĩrĩkũ. Tũcoke tũke haha wondi. Ta rĩu nĩ ũkuona atongoria arĩa makoretwo kuo amwe ona matiũĩ MCA nĩ kĩ. MCA mena mathĩna maingĩ mũno, gavana amwe nĩ maikarĩire mbeca, MCA ũcio ndarĩ kĩndũ angĩinũkĩria. Tũrute wĩra hamwe hau wondi-inĩ, tũcoke tũgĩe na mũtaratara wa kũ ensure atĩ governance nĩ njega, mbia nyingĩ ithiaga mĩhuko ya andũ handũ ha kũrutĩra andũ kĩ wĩra. Andũ aitũ mamenye hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũhakwo na ka 50 na igana na igana nĩ kwendia marendia birthright yao. Rĩu nake mũndũ ũcio aingĩra rĩ, ĩ ũcio wĩna mbeca aingĩra rĩ, nake nĩ gũcokia gwĩka atĩa? Agacokia mahĩa. Agacokia mahĩa. Tũthondeke ũndũ governance tũgũthondeka yagĩre, na tũrũmĩrĩre tũrũmĩrĩre ũrĩa Wanjikũ arenda. Akorwo nĩ ũhoro wa biacara, biacara icio nini, tondũ andũ aingĩ marĩ biacara nini, tũmahe kĩgĩna kĩngĩmateithia gwaka biacara yao, nĩgetha angĩkorwo wĩna saloon na nĩ ũraruta wĩra mwega, hena kĩgĩna handũ ũngĩgĩra mbeca itarĩ na goro mũno ũhote kwĩyaka. Angĩkorwo nĩ mboga wendagia, indo ta icio ũguo. Tũcoke tũririkane, rekei ndĩmwĩre kũrĩa gwitũ Murang'a na Mount Kenya gwatuĩkire nĩkuo njohi cia ibango ciothe ikũrehwo, anake na airĩtu aitũ igakorwo nĩ cianina mĩciĩ, ũrebi ũkaingĩha. Niĩ ndĩ Dr. Moses, ndawa yakwa ya ũrebi, mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, an idle mind is the devil's workshop. Ndĩna agenda ndĩreta vijana na kazi mashinani. Mbeca ici citũ tũcigae, tũgaĩre andũ aitũ mawĩra kũrĩa icagi-inĩ, tondũ kwĩna mawĩra. Rĩu mawĩra macio gũtuĩkaga matirĩ mekuo. Ndĩrenda gũkwĩra, wona twahe andũ mawĩra ma gũthondeka barabara citũ, ma gũthondeka environment itũ, twarĩha mũndũ ciringi 500 tũmũthomithie, mũndũ ndarĩaga ciothe, imwe nĩ aigaga tũmarehe hamwe nĩgetha mambĩrĩrie gwĩka atĩ. Rĩu mũndũ akĩruta wĩra ũcio rĩ, ndarĩ ona thaa cia gũthiĩ kũnyua bangi kana thaa cia gũthiĩ kũnyua njohi, tondũ ona ũngĩmũtwara rehab acoke acoke hau ũndũ atarĩ, mũndũ ũcio no gũthiĩ athiaga thĩ. Rĩu maũndũ ta macio rĩ, mawĩra tũthondeke. Niĩ ũrona haha ũmũthĩ ndĩ CEO wa kambuni ya agro processing kũrĩa Maragwa, tũrakire kĩganda hau already. Nĩ ithuĩ tũrahe thibitarĩ citũ ciothe Kenya supplements cia HIV. Ĩwe na kanyamũ mũthuri. Nĩ ithuĩ tũrahe for the last 5 years, nacio imaga nja wa bũrũri. Ona hena kĩganda kĩngĩ tũraka hau. Andũ acio twandĩkĩte hau rĩ, Aingĩ nĩ a Mũrang'a. Mwandĩkĩte andũ aigana? Andũ 200, tondũ tũrutaga wĩra 24/7, na hena kĩngĩ tũgwaka hau. Ĩyo no example. Tũrenda ngurumo ĩyo yothe ya Indo- icio Maragwa. Icio ti indo cia thirikari, nĩ indo cia Nĩ indo private, nĩ indo cia kambuni private. Wanjĩra Mũrang'a nĩ kũrĩ entrepreneurs aingĩ mũno, no aingĩ nĩ makoretwo mathũkĩirio rĩera, magathũkĩrio rĩera, mũndũ magathiĩ kũ invest kũndũ kũngĩ, tondũ nĩ wega environment yagĩrĩre, na nĩ moĩ atĩ Dr. Moses yaikarĩra gĩtĩ kũrĩa ngurumo ya Maragwa gũgwakwo iganda cia agro processing. Ta Tũngĩgoka icio twĩna twĩna njenga cio. Nĩ ũkaheanganaga mĩgũnda ya tũhũ cia gwaka iganda? By the way, twacorete atĩrĩrĩ, tũrĩ Murang'a County Initiative, wakinya Keno rĩ, Keno nĩyo taũni ya mbere gũkinya umĩte Nairobi. Koguo ũkore nĩ bedroom ya Nairobi, bedroom ya Nyĩrĩ, ya Kĩrĩnyaga, ĩ nyũmba cia kĩrĩa. Ta thiĩ Keno wone ũrĩa gwakĩtwo. Ũgĩikũrũka kũrĩa ngurumo ya Maragwa kwĩ mĩgũnda mĩnene mũno gwetagwo Sama Limited. Nĩ ũkuona mũgũnda wa ĩka 100 kũu. Kũu nĩ kũndũ very flat, gwakwo iganda cia gũthondeka value addition ya makorobia. Right now tũreka value addition ya mboco ĩtagwo soya, na rĩu nĩ ndĩra promote andũ a Murang'a nĩ marahanda soya kĩmera gĩkĩ. Already mbura nĩ njuru. Last season nĩ tũrarĩhire andũ a soya kuma kũrĩa Maragwa ciringi 90 kiro ĩmwe. Matirahandĩte aingĩ. Rĩu tũrenda, niĩ ndĩrenda in the next 3 years soya, tondũ tũrarehe kuma Uganda, kuma Malawi, ĩkũrio gũkũ. Ũcio nĩ wĩra. Value addition icio rĩ itũhe mawĩra, na tũrore tũ ensure atĩ Murang'a, tondũ gĩthomo ona rĩu kĩgeranio githĩ gĩtigũkiuma, kĩ hakuhĩ kuma nĩguo. Ona nderwo nĩ hingo marebanga nĩ tũgũthiĩ kuo ĩmwe kwa ĩmwe. Ithuĩ tũgĩthoma Murang'a nĩyo yatongoragia Kenya. Rĩu mwĩ mũtiro? Tũtirĩ mũtiro. Twĩ twarĩ mũtiro, no nĩ tũkĩte gũtithiĩte ũru, no reke Andũ ngwĩre. Maracokirwo muoyo nĩ Murang'a High. Njũgũma njega yumaga kĩ? Kũrĩro. Kũrĩro. Niĩ ndĩ Dr. Moses, ndĩrenda twambe tũthondeke harĩa natharĩ. Mwarimũ ũcio wa natharĩ tũmũrore wega, tũ ensure ena scheme ya wĩra wega na kĩrathi kĩa nĩgetha mwana ũcio na ciana icio tũcihe irio njega. Kwĩna malnutrition bũrũri wa Kenya, 30% ya ciana ciĩ thĩ wa mĩaka 5 ciĩna malnutrition. Tũthondeke ciana icio nĩgetha ciagĩrĩre. Ũmũthĩ ciana citũ ciĩtwo university, mwaka ũyũ njĩtĩtwo harambĩ makĩria ya 40. Ciana ici itirahota nginya kũingĩra university, mũciari ndarahota kũingĩria mwana university kamũira Higher Education Loan Board yũke ĩmũteithĩrĩrie. Ũrona ta rĩu he mwanake ũrarĩ hau kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩnyona, wetĩtwo engineering gũkũ Nairobi, aratuaga macani kũu. Mĩeri 3 nĩ yathiĩ gũthira tondũ ndena mbeca cia kũingĩra. Nĩkĩo ndĩrera andũ a Murang'a nĩ tũgũthondeka 1 billion elimu fund. Gavana ũrĩa wĩkuo nĩ ageretie, nĩ akoragwo na nyota yetu na nĩ njega, ĩna ciana makĩria ya 3000 heko kwake. Tũmĩambararie, niĩ ndĩrenda ĩkinye 1 billion, ũndũ atĩ ciana citũ igĩthiĩ university tũkamaingĩria kamũira Higher Education Loan Board yũke, mũndũ ũgwĩtĩtwo college akaingĩra, tondũ andũ acio nĩo human power, nĩ very important. Tũgĩthiĩ tũnyororete ũguo, no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ very important, mũtwĩtire gũkũ, niĩ nĩ ndĩrarũgama gavana na ti rĩa mbere. Mũikia wa kura wa Murang'a, mũikia wa kura wa bũrũri wa Kenya, ihinda nĩ ikinyu ũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩaga gũthura mũndũ wĩna meciria, mũndũ ũragwĩciria, mũndũ ũgũtuĩka servant leader, ũtarĩ na bata wa kũhakũra mbeca etombothorere. Niĩ tondũ nĩ ndutĩte wĩra ngetha mbeca ndĩ CEO, ũgatuĩka entrepreneur. Kaunti nyingĩ gavana metagĩrĩrwo mbeca iria iriuma Nairobi ciũke kũrĩa, atĩ tondũ mbeca itirĩ iroka rĩ, matingĩrĩha marĩgĩtarĩ, atĩ tondũ mbeca itirĩ iroka rĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩrutwo. Gavana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena njĩra, kaunti nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna njĩra ya ũrĩa ĩngĩ generate revenue to ĩrĩa ĩgũka kuma national, na ũrĩa ĩngĩthondeka governance ũndũ atĩ ona donors na mekuo. Ta rĩu World Bank nĩ ĩrĩ program ĩtagwo na rigi ya value chain cia ngirigaca, no nginya marore ũigĩrĩrĩku. Koguo twethe atongoria mena ũigĩrĩrĩku. Na Murang'a, korwo Dr. Moses yarĩ mũndũ wa ungumania. Korwo Dr. Moses arĩ mũndũ mũkorobani, mĩaka 10 ĩrĩa nũgamĩte andũ a Murang'a nĩ mangĩũĩ. Rĩu manjethagĩra ga kũndĩa. Ta rĩu ona harĩ andũ mareyumĩrĩtie kũrĩa mwena wa Mũgoiri kũrĩa Kangĩma, makambĩrĩria kuga atĩ Dr. Moses nĩ aroithia andũ anga mathiĩ koci cia anga cia kĩ, makarĩhagia mbeca. No kũgeria gũthũkĩria rĩ rĩtwa, na nĩ ndĩramanĩrĩra ngamera Dr. Moses ti wa mĩtugo ta ĩyo. Acio maroka marenda gũthũkĩria Dr. Moses rũta. Andũ a Murang'a nĩ moĩ Dr. Moses nĩ wa ciĩko na thayũ. Rũgamĩra hau na ndiũĩ kana athuri mũrathikĩrĩria. Ndagĩtarĩ Moses arauga atĩrĩ atĩ mbeca thirikari yaga gũtũma nĩ ũguo nĩ gwakinya to a halt, gũtirĩ thibitarĩ kũrigitana kwanyu PGH. Rĩu ona nĩ kwanjia ndĩraigua nginya kwĩ hingo twekaga kĩndũ gĩgwĩtwo stories kũu atĩ tondũ matirĩhĩtwo macuka ma wiki ta 3 ũguo matirĩ mahũrwo na nĩ arwaru me kũu, ũgathiĩ ũgakora bũrũri ũthũkanire biũ. Ndiũĩ kana are you alive to the fact ya mbeca iria mũgũkora itarĩhĩtwo, pending bills iria mũgũkora itarĩhĩtwo, na mũgwĩka atĩa nacio? Thank you. Rĩu nyambe njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩ twakũnjũrĩtie Nyĩrĩ, andũ arĩa mena kũrĩa igũrũ marauga atĩa, na nĩ ngũcokia nginya kĩu gĩaku Mike. Njuge andũ acio othe nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ mũno Nyĩrĩ, kuma o kũrĩa rungu nginya kũrĩa igũrũ, na andũ othe at some point the consensus nĩ candidature ya economist Munyĩrĩ, the best bet, mũndũ ũngĩhota gũtwarithia. Sadly, when we got into party gwĩtwo PNU, we had a guaranteed nomination nĩ yerĩtwo ĩrĩho, ĩkĩmanjwo na PNU, kwoguo for zoning, I mean, ĩkĩmanjwo na Jubilee for zoning, gũgĩtuĩka andũ nĩ Jubilee. Now, against advice yarĩ nyingĩ mũno from the ground. I said we can fight it out, party ĩyo nene. No rĩu niĩ ndĩ kũu Njenga rĩ, intelligence told me you have no chance, the nomination is not there. And it's okay, tondũ big parties are just that. They have a lot of history on their people and what they did. So I got into CCK, Chama cha Kazi, and that is the party that is giving me nomination for the candidature of Governor Nyeri. And for me to get to that process, ngwĩre ndĩretire andũ gwakwa Mũiga, mahe the actual information. Chama cha Kazi. Gĩa Kuria. Chama cha Kazi nĩkĩo kĩu. Na njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora bũrũri ũyũ wothe na tũtigakuage atongoria over incident ĩmwe kana ĩngĩ, gũtirĩ mũtongoria ũtarĩ watuhũkwo gũkũ. Reke twambĩrĩrie hau. Koguo ndikwenda gũthiĩ that line, ngwenda kuga ũngĩthiĩ Ndũkwendaga Google, kũmenya nĩ kĩao. Ũngĩthiĩ Google ũgugu othe, na ndĩroiga othe Kenya ũyũ ũgũkora othe nĩ matuhũkĩtwo. Rĩu rĩ, that particular party Tũrĩ oho, tũrĩ oho. Yes. Mheshimiwa. Yes. Ona ũkĩregaga tũthiĩ handũ hau. Yes. He mĩtuhũkĩre ĩtuhũkagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩkũrehithia nginya kĩrumi harĩ rũrĩrĩ. We have to be very clear and we have to talk about this in broad daylight, na watũ manjarie nginya gĩthũngũ tabarĩra-inĩ ya gĩkũyũ. No nginyagia twarie ndeto ici na tũciarie mũthenya barigici ona gũgĩtuhũkagwo. Please mũthiĩ mwarie na mũnene wanyu, mũmwĩre arore wega ndakae gũkorwo agĩthiĩ gũikia rũrĩrĩ thĩna-inĩ nginya wa irumi citauma ciao. Na wĩ mũthuri. Ndĩ mũthuri. Wa mbũri. Nĩũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrumi kĩa njĩra-inĩ. Ndagatuhũkwo ũguo aratuhũkwo atuĩke irumi-inĩ cia njĩra. Haya, rĩu ndĩrenda Na gũkiuga tũgĩthiaga na atĩrĩrĩ, mbere. Na nĩ weka wega na nĩ njũĩ nĩ aigua. Njuge rĩu rĩ, niĩ ta Mũnyĩrĩ rĩ, this particular vehicle nĩyo presentĩte na ndĩ presentĩte harĩ andũ, na ngeterera ũyũ wa Jubilee nake wĩna nomination yake. Njuge niĩ ndarora future itũ ya rũrĩrĩ, ndarora future mũno around our county. This is the fact and the reality. Ũngĩrora harĩ pending bills icio ũrauga na ũrĩa inikaĩtwo rĩ, kũrĩ imwe na tũtikarĩha. We will have to do proper audit. Let me tell you why. Ũmũthĩ ũyũ tũrerwo nĩ gũthondeketwo infrastructure na bara nyingĩ mũno. Bara icio wathiĩ, thiĩ harĩa Ihũa, thiĩ harĩa Kĩamariga, thiĩ na kũrĩa Kĩamathaga, ũgakora ithe rĩu ti kura kũroira. Nĩ bara ciarĩ cia season ĩmwe. Tondũ bara standard yayo ti njega, tondũ bara ndĩrĩ na drainage, ũgakora rĩu mbeca cia county actually nĩ drain irathiĩ. Number 2, no nginya forensic audit icio i determine na i establish ũroiga nĩ wekire, nĩ gwekirwo kana gũtiekirwo. That is very important. But twarĩkia kũingĩra kuo, ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna bata mũno rĩ, nĩ full automation kana revenue ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩoyo yoyo na njĩra njega. Ta rĩu ũngĩũka maũndũ ta ma construction rĩ, revenue ona ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtũtanga kũrĩa wĩra ũheanĩtwo, tondũ ĩyo no no ĩcollectagwo at source. Woka today rĩ, revenue ya ũhoro wa parking cia ngari, revenue ĩyo rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩrĩ automated, no ndĩraigua atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ twagĩrĩire ku establish, tondũ nĩ tũgũgĩtwara ngari, atĩ kũrĩ hĩndĩ system ĩrahora kĩroko, ĩgakorwo rĩu wĩra ũrathiĩ manual. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, revenue ũngĩrora automation, ona weheretie ta rĩu andũ a mĩarĩro na andũ a kũrĩa kama, I mean, Kamũkũnji, thoko ĩrĩa nene mũno ya second hand cloth, ũgũkora kũrĩ na source cia revenue ĩngĩigana gũkorwo ĩkĩran na ĩgĩteithĩrĩria ũhoro wa kũrun county. That is very key na nĩ very important. Na tũgeka ũguo gũthondeka base ĩyo within mwaka witũ wa mbere wa kuoya thirikari, nĩgetha rĩu tũkorwo tũrĩ na kĩ revenue outside revenue ĩrĩa yetagĩrĩrwo kuma kũrĩ national government, tondũ ĩyo nĩ guaranteed. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora the future na ũrore biũ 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 potential ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa county itũ rĩ, ũgũkora atĩ hĩndĩ ya rĩrĩa twarĩ under Moi government yagĩũka kuma rĩ, twaranaga na budget yarĩ ya 180 billion shillings, nĩyo yathomagwo. Economy ya Nyĩrĩ rĩ, ũrĩa ĩrĩ ũmũthĩ rĩ, ũyũ rĩ, tũrerwo nĩ 180 billion, ũtonga wa Nyĩrĩ yothe, na potential ya Nyĩrĩ ĩrĩ igũrũ mũno. Ũgũkora kĩrĩa gũtekĩtwo nĩ investments itokĩte. Number two, gũgakorwo there are opportunities cia gũteithia, na imwe itũrĩte iteithĩtie andũ aitũ irora. Today Kenya Police College ndĩroya kurutu igathomithĩrio Nyĩrĩ. That's a big loss to the entire county. Kiganjo. Kiganjo atĩ kũrĩ thiaga officers arĩa anene, so the whole of that value chain na support ya biacara irarĩ hau, biacara icio they are going down. In fact, Nyĩrĩ town ũngĩmĩrora ũmũthĩ rĩ, you feel very bad, tondũ it was a provincial headquarter ta Gĩthumo ĩrĩa rĩu nĩ city, provincial headquarter ta Naikuru ĩrĩa ũmũthĩ ũyũ nĩ city. Yet opportunity cia Nyĩrĩ ikora. There was nothing wrong kuma kũrĩ the sitting members of parliament together nginya na leadership ya county to engage at the national level kuga ĩhĩ ona mwaka college ĩngĩ na kũu Kajiado rĩ, college ĩno rĩ, nĩ ĩrekwo ĩikare kĩ ĩikare ho because nĩ supportete andũ aingĩ mũno. That's number one. Number two, ũgakora atĩ barabara ya dual carriage ĩroka ĩgataminĩtĩra harĩa rũĩ-inĩ, ĩgakinya rĩu harĩa Marũa. Yarĩkia gũkinya Marũa rĩ, the easiest way nĩ gũtwara investments diaspora ya Laikipia. Nyĩrĩ rĩu rĩ, opportunity ikanyihia ikanyiha. Ithuĩ we will be alive, tũgũkorwo tũrĩ alert na maũndũ marĩa marekĩka even at the national sphere. Barabara ta ĩyo tũkũmĩnegotiate nginya ĩtuĩke dual carriage, ĩgere Nyĩrĩ, irehe opportunities cia investments, icoke thiĩ kinye o kũrĩa Mũiga. Tũcoke nĩ ũrona Nyandarũa, ũgĩthiĩ Nyandarũa ũrathiĩ ũgathiĩ the wrong route cia nginya Nyahururu, na nĩ source ya raw material kwĩ bara, na nĩ ĩkoragwo ĩiamakĩtwo ya kũgerera kĩa Ndongoro ĩthiĩ yumĩrĩre ndũnyũ njerũ, okorwo nĩ iganda ici rĩu cia value addition cia iria twaka na gũkũ rĩ, iria rĩa Nyandwa rĩa Nyandarũa raw material ĩgaikũrũka. Okorwo nĩ ũhoro wa waru ituĩke crisps thĩinĩ wa export processing zone ĩrĩa tũgũ set aside kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, waru icio igakorwo we have created access. Rora Nyĩrĩ ũrĩa ikarĩte ũmũthĩ rĩu. What we actually need na kĩrĩa tũrabatara rĩ, nĩ kuga tũgarũranie, na andũ nĩ metĩkĩte, nĩ metĩkĩtie na nĩ metĩkĩrĩte tũgarũranie, because maũndũ maya marekĩkire andũ marĩ kuo. There are three constitutional offices rĩu tũkĩaria ũhoro wa county. You've got the senate side, you've got the women rep and you have got the governor. Na kĩũria niĩ kĩrĩa ngoretwo ngĩũria nĩ atĩrĩrĩ, performance ya andũ aya rĩ, marĩ othe rĩ, does it warrant scorecard yao twage gwĩka change Nyĩrĩ? If we are talking about, just a moment, if we are talking about these opportunities, rora ũhoro wa Nyĩrĩ today. Nyĩrĩ ĩcitĩte between two big towers cia maĩ and they are also natural sceneries. Ũgoka Mount Kenya na national park nene mũno, ũgacoka ũgoka thĩinĩ wa Aberdare National Park ĩngĩ, njogu iria nene mũno Cigana cia Amboseli irĩ kũrĩa, irĩ kũrĩa, irĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Wathiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Mbogo, the same. Wathiĩ Shita, wathiĩ all these others. Ngoiga atĩrĩrĩ, no nginya tũ brand Nyĩrĩ itũ ĩkorwo atĩrĩ, opportunity ĩno ya tourism. We rival, gũkerwo andũ nĩ mathiĩ gũkĩona maĩ ma Mbatha. Andũ nĩ mathiĩ, nĩ maragĩthiĩ Masai Mara, na andũ the next scenery njega, kĩrĩma kĩraihu mũno kĩrĩ snow nĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Ũgoka the scout movement, founder wayo Baden Powell, and the gardens and the graves internationally, twagĩrĩire gũkorwo tũra attract athũngũ maroka kũrĩa kũrehe kĩ? Foreign currency. Opportunity ĩyo ndĩkĩ ũka ũhoro ũrĩa ũkwĩragwo wa Mau Mau, ona iria ciakĩrĩ njũru mũno. Hanini tu, hanini tu, hanini gũkũ nĩ ũndũ wa mathaa, he handũ tũkinya no nginyagia tuwe kĩmenyithia kĩa wonjoria tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Mũtugo wa Ngai nĩ wa magegania. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga tũgakinyũkithia. Arenda ũrute ngoro yaku, arenda ũkorwo wĩ mũthingu. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩho nĩ gĩtũmi kĩu kĩa Ngai. Nĩ Ngai ũheaga hinya na akaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri. Ũteithio waku ũriuma kũrĩ Jehova. Ndũgĩũke ũgoce, ũthathaiye Ngai. Cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho. To nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo, wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Like every mom, you want the best for your child. Happy birthday. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love. Cagũra ndawa ya mĩnyoo ĩrĩa ĩna ũhoti wa kũrũa na mĩnyoo mĩthemba mĩingĩ na marũngo matiganĩte ma mĩnyoo. Gadal ĩroneka Agrovet-inĩ guothe bũrũri-inĩ na ithimi irũmbũĩtie mũrĩmi cia 40 ml, 135 ml, 500 ml na rita ĩmwe iria ciĩna hinya wa 10% na 120 ml, 500 ml na rita ĩmwe iria ciĩna hinya wa 1.9%. Gadal, ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ kuma High Essentials. Ahũra mbica wakĩte mũciĩ waku handũ hahoreru wega, handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thĩinĩ wa project yao nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru nao neighbors nĩwe metereire. Wagũra cash nĩ ciringi 100,000, nayo installment nĩ ciringi 120,000, harĩa ũrarĩha deposit ya ciringi 50,000 na hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na ndege kuona buroti, balance ũkarĩkia na mĩeri 6, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Cera wabici Ruiru Town, BD House, koroba ya gatatũ, kana ũhũre thimũ 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. View Travel and Kenya Airways bring you discounted early bird prices to Mombasa and Kisumu. Take advantage of these flying packages, which include bed, breakfast, return flights, and all transfers. Our exclusive offers allows you to book 2 weeks ahead of your desired travel dates, bringing you convenience and planning to your travel all on one centralized platform, only on View Travel. Dream, explore, discover. www.viewtravel.com. For further inquiries, reach us on connect@viewtravel.com. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha. Gathuru Ruth akauga, deep conversation. If only these professionals would get the political breakthrough for selfless representation of Wanjiko, who today can't tell right from left. Wanjiko no arorio. Unfortunately, nĩ mũndũ wĩtwo Austin Flip arauga, unfortunately Kenyans prefer thugs, atĩ ona ũngĩũka na manifesto ĩhana atĩa, a Kenya marenda tu o mĩkora. Ũyũ ũngĩ nake etagwo Njenga no akuma kũrĩa kwa mbere ya Kĩhara, akauga, hi Mike, having watched and listened to the kind of leadership you've always brought on Inoro TV, I think the next way forward should be plans to speak to our people extensively at grassroots level on how to scale good, sustainable and developmental leadership in our region. Koga Mount Kenya have a problem in identifying the right leadership for our region. Na ngwĩciria ndagĩtarĩ Karanja nĩ ũkwarĩtie ũhoro ũcio wa atĩ rĩrĩa muonekanire inyuĩ mwĩ professionals na gũkĩonekana nĩ mũgũka na mũke na hinya mũnene mũno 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 mũno, mũgĩikio nja na gũgĩtuĩka rũciũ mũkathura na photocopy papers. Rĩu nĩ mũrĩtanaga inyuĩ enyewe mwĩ professionals, mũkauga rĩu kei tũikare thĩ, let's put our mind together, twaranĩrie, twĩrane haha nĩho tũkwenda. Ngai ateithie rũrĩrĩ rwitũ na atũteithie kũruta kĩndũ gĩtagwo wĩiru. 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 Tũhoe mũno tondũ kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩingĩra kĩndũ kĩa mbere Njenga ugire nĩ kũrĩ kĩgima na gĩkugi. Na kũrĩa Naikuru nĩ tũĩ nĩ kũrĩ kĩmeria na kĩmakia. Maũndũ nĩmo macio merĩ. Kĩmeria na kĩmakia. Kĩmeria na kĩmakia. Na mũgĩkũyũ no mwaka eyũrie, haha nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ mĩrũka, atĩ mũrenda kĩmeria kana mũrenda kĩmakia? Na kĩmeria nĩ kĩonekanĩte nĩ kĩrĩkũ? Mũgĩkũyũ no mwaka amenye ũguo. County number 32. 032. Na ndĩrahoya andũ a Naikuru kura na gĩtĩo. Na kwĩna angĩ manyandĩkĩra haha ndiroya thimũ ciao na ndakwĩra pole sana. Tondũ ndĩ haha ũguo ndiĩtĩkĩrĩtio nĩ Njenga. Haha ndĩritũ gũkĩoya thimũ na Ndagĩka nyingĩ thimũ twĩyonea. Rĩu rĩ andũ a Naikuru na nĩguo mũkĩrĩ andũ ega na nĩguo mũnyendete na nĩ thank you mũno. Ndamũhoya ndĩnyihĩtie ũngĩhũra thimũ ndĩ haha rĩ Njenga nĩanjikia. Na nĩ marĩ gathero haha. Ndĩngĩoeka. No hangĩnjikia. Haithuru. Nĩ kũrĩ kĩmeria na kĩmakia. Na 2017 nĩ tuonire ta professionals ta niĩ ngĩcemania na kĩmeria. Na no mwaka tũtue na nĩho tũrerwo ithuothe nĩ tũkĩre tuone nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tũteithie bũrũri witũ. Ngĩaria ũhoro wa athuri a me haha na niĩ ngĩaria wakwa ndirarũgama atĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa mbeca cia mũingĩ. I want to give public, I want to give service to the public. Tondũ nĩ ũndũ tũngĩteithia. Nĩkĩ twathi macinani ũrakora andũ mena thĩna, thĩna basic, thĩna ũngĩthira. Andũ a nduthi nĩ mekĩte wega mũno, nĩ ndĩmendete. Ira tũronagia na ngamoria kuma Bahati girigiri. Ithuothe twagũra nduthi rĩ, nũ ũrĩkuaga ũrĩa ũngĩ? Ithuothe nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, boda boda. Ithuĩ twagũra, ithuothe twagũra boda. Ona we Njenga ndũkĩgũra boda boda mũndũ haha, wauma haha ona bara nĩ ĩrĩkũ tũkũgera. Maguta mariuma kũ magwĩkĩra. No mwaka sectors ici tũhote kũmenya nũ wa mboga, nũ wa kĩrĩa kĩngĩ, nũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Economy nĩguo ĩkaga. Kĩndũ kĩngĩ kĩrathĩnia bũrũri witũ wa Naikuru na devolution, he kĩndũ gĩtagwo capital flight. Andũ mathire ma governor, na nĩngwenda kwarĩria ma governor mothe. Nĩ ũru mũno ũgakorwo wĩ governor na mbeca ciothe ciraka manyũmba mambatĩtio Nairobi. Atĩ nginya nyũmba thaa ici thĩinĩ wa real estate it's slumping. Nĩkĩ? Mbeca cia devolution handũ cithiĩ cigake kũrĩa ciagĩrĩire bilioni 10, 12, 15. Mbeca icio ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Mbeca icio cithiũrũrũke kũu. He rũgano tũheaga andũ na tũkamera. Kwarĩ mũndũ warĩ na 5,000 agĩthiĩ gĩcagi gĩkĩ gataũni gaka market center. E mũkawa-inĩ rĩ, akĩũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkoma mũkawa ũyũ. Akĩrwo nĩ reception, igĩrĩra haha onokorwo nĩ ũkwenda kwamba kũmenya nyũmba citũ. Aigĩrĩra 5,000 hau rĩ, tondũ mĩkawa nĩ kũrĩ deluxe, single room, kĩ. Aingĩra rĩ, akĩrora rĩ, na kĩũrĩa wathire kũmuonia rĩ, arĩ mũndũ mũtana, nĩ mũgĩkũyũ ũrĩa twĩkaga biacara. Na agĩkũyũ nĩ andũ ega mũno, nĩ andũ smart kĩwĩra. Kamuonia haha, ona maĩ nĩ mahiũ, hingũrĩra haha, ona haha. Kamũira onetie maũndũ macio rĩ, mũndũ wa butchery agĩũkĩra mũndũ wa mũkawa, akĩmwĩra niĩ ndũgũtũra ũnyonagia ũrimũ ũyũ wĩnaguo, nĩ ũkũndĩha ũmũthĩ. Akĩmũrĩha. Ngiri Na cigana? 5,000. 5,000. Mũndũ ũcio wa butchery agĩteng'era agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Supermarket nĩoete indo kũu, agĩthiĩ akĩmũrĩha mũndũ wa supermarket. Nake mũndũ wa supermarket rĩ, nĩ kwarĩ mũndũ wa thoko, tondũ nĩ marĩ green section. Nĩ ũrona supermarket thikũ ici ciretwo fresh. Mũndũ wa thoko rĩ, nake ndamũrĩhĩte, tondũ moyaga indo mendia makarĩha. Akĩoya mbeca icio, agĩthiĩ akĩrĩha mũndũ wa thoko. Mũndũ wa thoko nake nĩ arĩ na mũrwaru, akĩoya mbeca icio, agĩthiĩ akĩrĩhĩra mũrwaru wake ũrĩa wĩkĩte operation thibitarĩ. Nake ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkĩte operation akomete mũkawa ũyũ ũgũtigĩtwo deposit harĩa thibitarĩ. Magĩthiĩ makĩrĩha thirĩ wao. Marĩkia kũrĩha rĩ, Ngai ti wa bata mũno na economy nĩguo yagĩrĩire kũruta wĩra. Mũndũ ũrĩa agĩikũrũka, aikũrũka, Ngai ndagĩũkire, akiuga, "Niĩ ndinenda nyũmba cianyu." Ndigĩkoma gũkũ. Gũkũ ndigũkoma. Akĩrwo, "Nĩ sorry ĩ, tũgwĩke atĩa? Niĩ njokeria mbeca ciakwa, ngiri ciakwa 5." Akĩrwo, "Ici ahanyita thĩinĩ wa market ĩyo, thĩinĩ wa gĩcagi kĩu, thĩinĩ wa taũni ĩyo rĩ, he mũndũ watigirwo na thĩna na thirĩ?" Thirĩ wothe woka ũhĩtũkĩte. 5,000 nĩ cianina thirĩ wa andũ othe. Ũguo nĩguo nganinĩra andũ Fuliza. Ũguo nĩguo ngoya mbeca cia county, make sure ciĩ kũu county, mbeca tũrute. Ti atĩ nĩ gũthiaga Naikuru ũgakoraga andũ mekuo na andũ mbeca matirĩ mũhuko. Na ũkĩninaga rĩ, we nĩ ũra hihi nĩũĩ pending bills iria ciĩkũ ũkĩingĩra ta rĩu thaa ici tũraria nawe haha ũtigĩtie mĩeri 4? Public Procurement Act na Finance Bill yugaga atĩrĩrĩ, ũkĩheana wĩra rĩ, make sure mbeca ciĩho, na waciona mbeca icio rĩ, mũndũ ũrĩa ũrarutĩte wĩra mũrĩhe. Tiga gũtwara mbeca icio handũ hangĩ. Na maũndũ maya nĩ ma mĩbango, na nĩ maũndũ ma ũtongoria, na nĩ ũhoro wa management na kwaranĩria na andũ. Nĩ wanjũria ũhoro wa thirikari igĩrĩ, bwana Nderitu, wanjũria nĩkĩ itararia ĩno ya haha ĩ hakuhĩ. Kĩndũ kĩa mbere, itararia na thirikari ĩrathiĩ na mbere na Lee Kinyanjui, ndiramĩarĩria tondũ nĩye nĩ ararũĩra gĩtĩ kĩu rĩngĩ. Ti wega gũtindanĩra nake. No nĩ njũragia athuri atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩkĩ itaiguaga mũkĩrĩra atĩ mwĩna pending bills nyingĩ? Reke ngũtare njenga ũmũthĩ, nĩ kaba ũrahũra biacara ũkorwo wĩna gathirĩ handũ, gũkĩra ũkĩre wĩ macini na indo na ndũrĩ na thirĩ. That's not business. There must be debtors and creditors in business. Ona ũngĩka atĩa, ũngĩgathiĩ gĩcagi kĩanyu ũigue gũtirĩ mũndũ ũkorwo nginya na gathirĩ, othe metereire kũhoya mbia, there is a problem. Ona ni ndĩ haha, he kũndũ ndĩ nĩ ndĩ na mathirĩ na kũrĩa na andũ arĩa ingĩ ndai. Koguo he mbica ĩyo thomete na ngoria andũ na nĩa marutaga wĩra. Woria pending bills, thiĩ wĩke ũthuthuria taũni ĩyo itũ, pending bills nĩ cia na nũ ũrutĩte wĩra na nĩkĩ atarĩhĩtwo. Macio nĩ maũndũ marĩa tũkũrora within the first 100 days. Na taũni ĩyo nĩ tũgũkorwo na tũgũkorwo na ũma gwathire atĩa. Na niĩ ndutĩire wĩra makaunti, he makaunti ungumania na ũtongoria nĩ gĩko gĩtheri, atĩ thaa ici nĩ ũrona nginya andũ aingĩ ma consultants na andũ a wĩra, he kaunti citangĩrutĩrwo, ciĩ blacklisted, he handũ ũtangĩruta wĩra. Haya, ũhoro wa Kĩmakia na Kĩmeria ũgĩthiĩ na mbere na Naikuru, nĩ ũkuona atongoria aitũ, thĩna ũrĩa mũnene wĩ Naikuru, andũ matiaranagĩria. Atongoria, gavana ndararia na senator, na ũrĩa nĩo mũgĩragĩra mbeca na gũtirĩ kĩndũ kiumagĩra mbere. Senator nake nĩ ũcio kuma day immediately athurwo anjĩire campaign ya gũtuĩka gavana wa Naikuru. Haya, ambunge nĩ wacio, andũ matiraranĩria. CDF ĩrute wĩra ũngĩ, women rep arute wĩra ũngĩ. Kũu nĩ gũthũkia mbeca cia mũingĩ, na mbeca iria ciũkaga Naikuru cingĩramatwo wega, andũ aitũ nĩ makũgĩa na ciringi, andũ aitũ nĩ magũtherema. Mũndũ ũrĩa ũrĩa wa China rĩ, ndagĩrĩire gũtinda agĩteng'erio nĩ thigari cia kanjũ, nĩ agũkorwo ena space njega. Niĩ kĩratũ gĩakwa kĩagĩa na rũkũngũ rĩ, ngathiaga gathondeka harĩa handũ hega, na nĩ indo tũkũmathondekera na tũmahe mwĩhoko thĩinĩ wa kũruta wĩra. Mũtumia ũrĩa wĩ thoko harĩa rĩ, nĩ arenda market ya mũndũ ũcio we kĩ wĩ mũkawa Naivasha. Wanyihia rate ya mĩkawa ya Naivasha, gũtuĩke andũ othe nginya magĩkwo training marĩthiaga Mombatha rĩ, nĩ atĩa weka Naikuru? Naikuru town yatuĩka city, make sure gĩkĩro kĩrĩa andũ mararĩhwo per diem nginya nĩ thirikari gũthiĩ kũu training, make sure andũ acio nĩ marakena, nĩgetha mĩkawa itũ rĩ ĩgakĩihũra, andũ magagĩũkaga Naikuru, kũndũ gũthaka, kũndũ kwega, nĩgetha nawe mburoti woka kũgũra rĩ. Na nĩ thengiũ mũno andũ a Royal Media, inyuĩ nĩ mũkĩrĩte handũ ha mburoti, mũrenda mĩgũnda ĩkuo Gacobo, ĩkuo kũrĩa Kilos, nĩ kũrĩ kũrĩa Subukia, na nĩ tũgũkorwo tũteithanĩtie. Na nĩkuo tũrauga atĩrĩ, Naikuru rĩ, mũgĩkũyũ amĩrore na tha na ti tha. Ndarĩ kũndũ gũgwĩtwo gatĩ igũrũ, kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri, mathiko ma a brother of my very good friend. Na ndĩrakwĩra ndĩramakire mũno kwĩra andũ akũu niĩ ndĩ Dr. Stanley Chege wa Karanja, ndĩrarũgama Nakuru County governor na kĩama kĩa Jubilee. Andũ maranjĩria, ndĩramoria nĩkĩ mũgĩkũyũ inyuĩ mũtũrĩragĩra kũrĩa na Nakuru? Ndĩmacokerie ngatho rĩngĩ. Nakuru is more Jubilee than any other county in Mount Kenya, tondũ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ngarumwo, nginya ona auda, andũ a UDA arĩa me kũrĩa na nĩ ngũ deal nao o kahora. Ũkaigua makiuga atĩrĩrĩ, "Karanja, ũka ũtwarĩrie mĩtĩ, nĩ ithuĩ twĩ nayo na nĩ tũĩ nĩ tũrakũhe." Na ngamahoya ndĩnyihĩtie tũthiĩ ũguo na mbere. Mawĩra nĩ ngũrutĩra andũ, na andũ nĩ ngũ make sure ũhoro wa maĩ, andũ aitũ mena maĩ nĩgetha tũhote kũrĩma, tũhote gũteithania na andũ a Naikuru meigue atĩrĩrĩ, that kĩu nĩkĩo, ĩyo nĩyo melting point ya Kenya. Mũgĩthii e kũu, Mũjaruo e kũu, Mũkalenjini e kũu, Mũgĩkũyũ athereme, na Mũgĩkũyũ ndakae gwĩtigĩra gũka Naikuru, tondũ Naikuru Mũgĩkũyũ nĩ 76%. Brendan. Nyita haha. Brenda Naja, no nginya tũrĩkie ũkiuga kwa heri. Mũgĩkũyũ Naikuru County nĩ 76% arĩa mekuo, na no mwaka tũmanyitĩrĩre ta rũrĩrĩ, na Mount Kenya imenye kũrĩa moragĩra nĩgetha maramate nĩ Naikuru County. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, tũgĩthiĩ. Thank you mũno. Na mũndũ wa Naikuru, Governor Dr. Stanley Karanja, ndĩnyihĩtie mũno, ndĩrarũgama na kĩama kĩa Jubilee. Ndakũhoya kura yaku, tũnyitanĩre, ndĩmũrutĩre wĩra, tondũ nĩ njũĩ nĩ ma no tũrute wĩra na tũteithĩke, na inyuothe mũkorwo mwĩna andũ maraiga thayũ. Mũndũ akũruma, muohere, no mwĩre ĩyo ti mĩtugo ya mũndũ wagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha tũkorwo tũnyitanĩte ithuothe, na Ngai atũteithie tũige peace, peace, amani na rwendano. Asante. Thank you mũno. Thayũ, thayũ. Thayũ, thayũ. Thayũ. Ndatheka. Twĩna mwanake, twĩna mwa Thayũ. Pole, ona kamera igĩthaka ũguo rĩ, twĩna mwanake ũraruta wĩra haha. Nĩ wega na reke itaumĩte hau, anake aitũ ũngĩrora wega, woka nginya Safaricom, woka nginya Coca-Cola, woka nginya andũ metagwo breweries, ona bengi, anake nĩo. Ithuĩ hĩndĩ itũ twandĩkirwo tũrĩ anake anini, twahotire gũteng'era na tũkĩ make sure kambuni icio nĩ ciatherema ona county na mawĩra-inĩ maitũ. No mwaka tũkũrie mbeũ njĩthĩ, tũmahe kahinda. Na ũhoro ũkũnjũrĩtie wa borithi, Mũgĩkũyũ, tafadhali tiga kuga hena andũ marandĩkwo wĩra marĩ aiki. Woka wĩna Ikuru, nĩ wathiĩ nĩ wakora handũ werwo atĩ wĩ Mũgĩkũyũ ndũkũheo wĩra wa borithi, hũrĩra thimũ twarie, ũtongoria Hau nĩ witũ. Tũkinyie hau. Thank you. Tũkinyie hau, hena kanyamũ ndĩnako haha, no nginyagia ndero, no nginyagia tũrĩkie. Ũkiuga Ngwenda tu kwa kwĩra heri. andũ Kwa andũ heri. a Nyĩrĩ atĩ rũciũ rwitũ nĩ tũkũrũbanga wega. Ũtongoria nĩ ũgũkorwo ũkuanĩte na inyuĩ, na maũndũ maya mothe matũgũmĩire, ũhoro wa economy itũ gũkorwo ĩgwĩte, ũhoro wa mawĩra ma mbeũ njĩthĩ, na ũhoro wa mũndũ wothe gũkorwo erũgamĩrĩire, na ũhoro wa social pillar, kũrĩa kũrĩ ũhoro wa mathibitarĩ maitũ, kũrĩ ũhoro wa maĩ maitũ marĩa mararĩhio nginya sewer charges, kũrĩa kũrĩ na ũhoro wa environment, kũrĩa karĩ ndũndũ, kũrĩa gĩkeũ, kũrĩa kĩeni, kũrĩa garbage iraitwo, kũrĩa kũrĩ na ũhoro wa arutani a ECD na a CHV. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmarora, na kaunti itũ nĩ ĩgũkĩra, na Nyĩrĩ itũ nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ. Na nĩ Asante. ndamũcokeria ngatho mũno, eroreri aitũ. Kĩama nĩ CCK, gavana nĩ economist Peter Munyĩrĩ. Asante. Thengiũ, Ngai amwĩke Asante. wega. Asante, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mũthuri, ũkiuga kwa heri. Andũ a Mũrang'a, Dr Moses Ndũng'o wa Mwangi nĩ okĩte rĩngĩ 2022, tondũ kĩoneki kĩrĩ oho. Thibitarĩ citũ nĩ irabatara ndawa, na nĩ mũĩ ũguo ndawa ni Dr Moses. Ũrĩmi witũ, kahũa, macani, iria, makorobia nĩ irabatara gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ nĩ Dr Moses, ndawa nĩ Dr Moses. Barabara citũ kũrĩa tũtakinyaga, kũrĩa andũ makuaga, andũ makuĩrwo magakua kũrĩa mũcũngũca na kũngĩ, nĩ irabatara gũthondekwo, nĩ irabatara ndawa. Ndawa ni Dr Moses. Uchumi ya bũrũri wa Mũrang'a nĩ ũrabatara gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ. Ndawa ni Dr Moses. Andũ a Mũrang'a, Mũrang'a mbele iko sawa na Dr Moses. Asante. Ciĩko na thayũ. Nĩ ndawa ya Mũrang'a. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Jambaĩra tũrĩkĩrie hau. Santi inyuothe mũratwarĩria. Kajose, hi team Kemore. Today show is very very vital for leadership and administration is concerned. These are the people that society needs, who are responsible enough to bring about rapid change and development. Santi sana. Wow. Tũrĩkie. Mwana Dr Moses Mwangi kuma kuria mwena wa Murang'a, muthuri ti Peter Munyiri kuma kuria gwaitũ Rware, Na ningĩ Dr. Dr. Stanley Karanja kuma kũrĩa mwena wa Nakuru county number 32. Njega kwĩna hĩndĩ tũrĩaria ũhoro wĩgiĩ county number 32 gũtuĩkaga Kenya kũkĩrũo ũthikĩrĩrie Nakuru, ũrore Nakuru ũrĩa kũhana. Koguo tũgũikara mũno tũkĩroraga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Nakuru. Ũguo kwĩna kĩmeria na kĩ? Kwĩna kĩmeria na Kĩmakia na Kĩmakia. Oh, icio nĩ ndainũkia atĩ mwĩhũge anga nĩ cierĩ, kĩmakia na kĩmeria. No kaba Ona kahinda kĩmakia kangĩ nĩ gũkĩra kĩmeria. ngũkĩmahe formula nĩ atĩa tũngĩ deal na ciothe igĩrĩ. Asante sana. Hwainĩ tũgũkorwo twĩna Michael Njenga na Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Nĩ twamenyithio Njenga atĩ ũmũthĩ ministry ya gĩthomo kũhĩtũkĩra Dr. Makoha nĩ egũkorwo akĩanĩrĩra kĩgeranio results cia KCS, KCPE. Nĩ tũgũkorwo hihi tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro. Thimũ 27 kamũhari ka 17 nginya 18, thimũ 27, 17 na 18 ĩrauga cuma nĩ ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ, naguo noguo mũndũ mũũgĩ oĩgagia ũrĩa ũngĩ. Mũcehi wa mũkũyũ nĩ arĩaga matunda maguo, ndungata ĩrĩa ĩmenyagĩrĩra mũmĩathi nayo nĩ ĩheagwo gĩtĩo. Asante sana, ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Tũgĩkinyia hau tũcemanie hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kera kũrĩa Inoro FM. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai mũtongorie na akorwo e hamwe na inyuĩ. Kumanagia na haha ndĩmũtware studio A nake kũrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji standby. Nĩ ndĩramenya kumanagia na hau nyingĩ nĩ egũtũtwara kwĩ Wawerũ wa Nyambura ũrĩa nake ũgũtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere igeranio cia KCPE cigĩkĩanĩrĩrwo. Njoroge nĩwe wĩkuo? Na mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njenga ateti ona ũngĩmera marĩkie. Aririkanaga kaũndũ o rĩrĩ wamwĩra. Mageithie mũno na mathaa maitũ nĩ mathira. Reke ndware mwĩroreri kũrĩa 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 Mtihani House, kũrĩa kũratanywo gũkorwo na igeranio kana kĩgeranio gĩa KCPE gĩkĩrekererio. Nĩ wega mũno mwĩroreri wa Inoro TV, ũcio nĩ Michael Njenga mena Ndiritu wa Ihũra na timu ya Kĩmũrĩ no mũthenya ũkĩroraga ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Kahinda gaka mũthenya wa ũmũthĩ ciana ona ti nene mũno kĩndũ ciumia igĩrĩ thiru, ciana makĩria ma 1,200,000 irekire kĩgeranio gĩa KCPE. Rĩu ciana icio nĩ njũĩ nĩ cietereire mũno na aciari ao nĩgetha mamenye nũ na anyita kĩ na akũinũkĩria mũciari kĩ. No wakamũira maũndũ mau marekereirio, ndĩramenya mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura tũmũtũmire tene mũno kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mtihani House kũrĩa kweregeirwo igongona rĩrĩa kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE. Na Wawerũ wa Nyambura ndĩrakuona wĩ standby kwa tambe ũgeithĩke. Ndageithĩka mũno Njoroge wa Gĩthĩnji, wĩ thayũ? Thayũ mũno na nĩndakena mũno nĩ gũkuona. Nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkwarĩtie nawe nĩ ũkũnjĩrĩte atĩ president thaa ici mena mũcemanio harĩa thingira-inĩ wa Iregi, na no ta ikinya, no ta iniũrũ, na nĩ ta ritho na iniũrũ kuma hau ũrĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thaa ici na twetereire mamĩrĩro ma mekũrekererio thaa cigana? Thengi mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Angĩkorwo kuma haha nginya harĩa thingira wa Iregi ũrĩ nĩ ta ritho na iniũrũ, no tũkiuge atĩ no ta iniũrũ na kanua kuma harĩa tũrĩ nginya harĩa ũrĩ, tondũ no barabara-inĩ ĩmwe ya Dennis Pritt. Haha nĩ nyũmba-inĩ ya mtihani, gũkũ nĩkuo ceceni cia kanjũ ya kĩgeranio ya KNEC, na gũkũ nĩkuo twĩrĩgĩrĩire atĩ maabithaa anene a gĩthomo mauma thingira-inĩ wa Iregi megũkorwo makĩingĩra haha gũkorwo magĩtarĩria bũrũri ũrĩa kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2021 kĩrakorirwo gĩgĩkwo nĩ arutwo. Wona twakinya haha Njoroge wa Gĩthĩnji thaa tarĩ mũguo rĩthiru, tũcemanirie na Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha na maabithaa anene ministry-inĩ ya gĩthomo matongoretio nĩ andĩki akaru ministry-inĩ ĩno, ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya kĩgeranio ndagĩtarĩ John Onsoti, abithaa mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya kĩgeranio ndagĩtarĩ David Njeng'ele, na abithaa mũrũgamĩrĩri kũrĩa kwa kanjũ ya commission ya motungata ma ũrutani Nancy Macharia, othe mothubarĩ wao werekeire thingira-inĩ wa Iregi kwamba gũtarĩria President Uhuru Kenyatta ũrĩa kĩgeranio kĩu kĩrakorirwo gĩgĩkwo nĩ arutwo. Tũragĩta kĩa mwaka wa 2021, ona angĩkorwo twĩ mwaka-inĩ wa 2022, tondũ karenda ya gĩthomo nĩ ĩrĩga kũtharũranio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Noguo nĩ kuga atĩ tũgũthiĩ ũguo ĩgacokereria wega January ya mwaka ũkĩte wa mwaka wa 2023. Kahinda-inĩ gaka kĩrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ nyũmba-inĩ ya mtihani, meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara wa kwanĩrĩra moimĩrĩra wakorwo ũgĩkinyanĩrio na njĩra ĩgwĩte nĩmo marathiĩ na mbere na gũtirihwo. Maabithaa anene a gĩthomo kuma kaunti-inĩ itiganĩte onao no ndĩrona magĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia thĩinĩ wa ceceni ĩno nene ya kĩgeranio gũkorwo magĩbangabanga nĩgetha wona minister aingĩra aingĩra gũkũ kĩrĩa megwĩka no kwambĩrĩria mũtaratara wa kwanĩrĩra moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ. Ngĩgũcokia thutha kĩrĩa tũrerĩgĩrĩra no rĩngĩ kũringithania moimĩrĩra ma mwaka mũthiru nĩgetha tũrore nĩkĩ tũngĩkorwo tũkĩrĩgĩrĩra mwaka ũyũ. Mwaka mũthiru arutwo arĩa makorirwo makĩnyita makĩria ma marks 400 marĩ 8,000, arĩa manyitire marks 300 nginya 399 marĩ 280,000, arutwo arĩa manyitire marks 200 nginya 300 marĩ arutwo 500,000, na arutwo arĩa marĩ na thĩ wa marks 200 marĩ arutwo 200,000. Ũguo nĩguo performance yarĩ mwaka mũhĩtũku, ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkorwo ĩ njegega mwaka ũyũ. Na ciumia igĩrĩ hĩtũku rĩrĩa minister akoretwo agĩthũrima mũtaratara mũgima wa gĩthurano gĩa kĩgeranio gĩa KCPE, nĩ akorirwo agĩtũtarĩria atĩ kĩgeranio kĩu gĩtiarĩ na ciĩko o ciothe cia kũgeria gũkungania wara, na ũguo nĩ kuga atĩ twĩrĩgĩrĩire moimĩrĩra matheru. Kĩgeranio kĩrĩa kĩerĩkanire nĩ kĩarĩ na icanjama haha na harĩa kĩarĩ kĩgeranio gĩa KCSE. No tũgũkorwo tũkĩrora moimĩrĩra ũrĩa megũkorwo mahana kũrĩa kĩgeranio kĩrathiaga na mbere, na nĩ kũrarĩ na thogothogo makĩria cia ũhagũku wa ũgitĩri makĩria kũrĩa mĩena ya Baringo, Pokot na Laikipia. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora minister egũtũtarĩria arutwo acio marakorirwo magĩthiĩ na mbere na kĩgeranio atĩa. Ũririkane aingĩ maturanĩirwo ceceni-inĩ ciarĩ kũraya na thukuru iria mathomagĩra, tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa thirikari yoigaga yarĩ ya bata makĩria gũtigĩrĩra atĩ meka kĩgeranio kĩao marĩ agitĩre. Wa mũthingi nĩ kuona kana rita rĩrĩ arutwo a airĩtu nĩ megũkorwo magĩka wegega gũkĩra arutwo a arũme, tondũ mwaka mũhĩtũku nĩ tuonete ũcindani ũcio ũgĩthiĩ na mbere na ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mĩaka 3 kĩrũmanĩrĩrio. Ũguo rita rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora moimĩrĩra mwena ũcio megũkorwo mahana atĩa. Ũndũ ũngĩ wĩgemainie na kĩgeranio mũthenya wa ũmũthĩ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ atĩ kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrarĩkirie gwĩkwo nĩ arutwo ica-inĩ ikuhĩ gĩgũkorwo gĩkĩambĩrĩria kũmakwo mũthenya wa ũmũthĩ, na ta ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutwo makoretwo arutani makoretwo magĩtwarwo ceceni-inĩ itiganĩte cia kũmaka kĩgeranio nĩgetha gĩkorwo gĩkĩhanyũkio nĩgetha moimĩrĩra matigaikario ta ũrĩa makoretwo magĩikario mbere ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Ngĩgũtarĩria na njĩra nguhĩ ũrĩa ceceni cinyagĩtio, kĩgeranio kĩa gĩthũngũ karatathi ga gatatũ gĩgũkorwo gĩkĩmakĩrwo thukuru-inĩ wa imwana wa Alliance na thukuru-inĩ wa arutani wa Thogoto. Karatathi ga kerĩ ka mathabu gegũkorwo gakĩmakĩrwo thukuru-inĩ wa imwana wa Lenana. Karatathi ka mbere ga gĩthwaĩri gegũkorwo gakĩmakĩrwo thukuru-inĩ wa Alliance Girls. Karatathi ka History Paper 1 gegũkorwo gakĩmakĩrwo thukuru-inĩ wa Starehe Boys. Geography Paper 1 ĩgũkorwo ĩkĩmakĩrwo thukuru-inĩ wa arutani wa Murang'a. Biology Paper 2 ĩgũkorwo ĩkĩmakĩrwo kũrĩa gwitũ mwena wa Limuru thukuru-inĩ wa airĩtu wa Limuru Girls. Na ceceni ingĩ iria cigũkorwo cikĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo cikĩnyita itemi mũtaratara-inĩ wa kũmaka kĩgeranio gĩa KCSE nĩ thukuru wa Moi Forces, Buruburu Girls, thukuru wĩ kũrĩa gwitũ mwena wa Karanjĩ wa Loreto Girls, Thika High School, Starehe Girls na thukuru tũrigainie naguo haha wĩtagwo St George's Girls. Icio nicio ceceni iria cigũkorwo cikĩhũthĩrwo kũmaka kĩgeranio gĩa KCSE, na kĩrĩa minister oigĩte atĩ wona mũtaratara wa gũkĩmaka warĩkia moimĩrĩra matikũigwo. Ngĩtiriha ngũririkania atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio kĩa mũico rungu rwa ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta, na rungu tondũ tũrerĩgĩrĩra atĩ gĩthurano kĩu kĩgeranio kĩu kĩngĩ kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩikarĩrwo thĩ nĩ arutwo makĩria ma mirioni 1 mweri-inĩ wa Dithemba gũgakorwo kũrĩ na wathani mwerũ. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. Nĩ ndĩraigua kũrĩa macini cia ikero ikĩgeragerio, nĩ tũrona hema nĩ cirĩkĩtie kwambatĩrio, maabitha a ũgitĩri nĩ marĩkĩtie kwĩhanda wega gũtigĩrĩra atĩ nĩ magathĩka ũgitĩri mũthiũrũrũko-inĩ wothe wa nyũmba ĩno ya mtihani, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe megũkorwo makĩruta wĩra wothe wa gũkũmemerekeria moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2021 mena ũgitĩri wa kũigana. Njoroge. Mũndũ gwĩtwo Wawerũ, nĩ ndakena mũno tondũ watũtarĩria na watũcokeria ciũria njega mũno mũno iria cirĩ andũ mangĩkorwo makĩenda kwĩyũria, na nĩndĩramenya aciari makĩria ma 1 million, tondũ arutwo arĩa marekire kĩgerio gĩkĩ nĩ arutwo 1,200,000. Aciari metereire na kinyi. Wa Werũ, ũrona tarĩ thaa cigana hihi kĩgerio gĩkĩ gĩkorwo kĩrekererio, kana ona ta minister Magohe ũkinya hau thaa cigana? Ekwĩrĩgĩrwo gũkorwo agĩkinya gũkũ thaa 5. Thaa ici nĩ thaa 5:20. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ta mũcemanio ũrĩa uma thingira-inĩ wa iregi wambire kuoya ihinda iraya gũkĩra ũrĩa mekwĩrĩgĩrĩire. Ũguo nĩ kuga atĩ tũgũthiĩ na mbere na gwetangĩrĩra nĩguo makorwo magĩkinya gũkũ. Wona makinya gũkũ, kĩrĩa tũgwĩka no gũkũmemerekeria, tũgũkorwo tũgĩkũmemerekeria moimĩrĩra macio. No kĩrĩa ingĩenda kũririkania mũrutwo o wothe wetereire kĩgeranio mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkĩ tikio mũico wa mũtũrĩre. Gũtekũmakania ũrĩa ũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, wĩna mĩeke ĩngĩ mĩingĩ mbere waku ya gũkorwo ũkĩonania ũhoti waku to wa gĩthomo na maũndũ mangĩ ma mũtũrĩre-inĩ. Ũririkane ti kuga atĩ kũhĩtũka kĩgeranio kana kũgwa nĩ wagwa kana wahĩtũka kĩgeranio kĩa mũtũrĩre, macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ndũgakorwo ũkĩhagũranĩrio mũtũrĩre waku nĩ tondũ wa moimĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũririkane he arutwo mahĩtũkaga mũno, kũhĩtũka kũu gũkamahagũranĩria mũtũrĩre. Kwĩ arutwo magũaga mũno, kũgwa kũu gũgatũma matũre na ihoru rĩrĩa rĩtũmaga mĩtũrĩre yao yambĩrĩrie gũthingithĩra hau. Kĩgeranio gĩa KCPE no ikereka rĩmwe rĩa mũtũrĩre, makereka nĩ maingĩ. Mũtũrĩre waku ndũgacenjio nĩ moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE. Thengiũ mũno. Kĩrĩa ũgwĩka rĩu, Wawerũ wa Nyambura, no gweterera ũgũtũheneria. Waigua wona minister akinya rĩ, ũtũhenerie nĩgetha twĩre mwĩroreri, nĩgetha tũmũrehere kana tũmuoe na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũno ũcio wa Mtihani House. Mũndũ gwĩtwo Wawerũ, thengio mũno. Mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura, na ndona weka ũguo nĩ kuonania nĩ kuga nĩ wona atĩ ũguo nĩguo kũrĩ, atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuu Mtihani House kũrĩa andĩkĩtwo mohoro mecemba, nĩgetha tũkũmenyithie maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka ũyũ. Ririkana gĩekirwo ciumia 2 thiru. Mwana wa mbere mwaka mũthiru arĩ na marks 431, etagwo Wanyonyi. Mwaka ũyũ nũ ũgũtongoria? No gweterera tũgweterera na tũgũcoka tũkũmenyithie nginya we ona maumĩrĩra mau matangathwo rĩ, ũngĩenda kũmenya mwana waku ena kĩrĩ, ũngĩmenya atĩa? Macio tũgũ tũkũmenyithia thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, na nĩ makĩria ona minister Professor Magoha arĩkia kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE. Tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, twĩ haha ona wĩikaranie na ithuĩ matio kwanĩrĩrwo twĩ hamwe na Njĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ambĩrĩria na kwĩgũrĩra ng'ũndũ gũkũ The Great Oasis Gardens Nanyuki, na wake mũciĩ waku kĩrorerwa kana holiday home.